Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ndathire na mũthenya wa mbere akĩnũgamia na akĩnjĩra ndekwenda ũhoro ũcio rĩngĩ, nĩ batiĩ kũhoya kanitha-inĩ. Ũbatiĩ kũhoera kanitha? Kũhoera kanitha-inĩ. Handũ arakuona. Handũ aramenya harĩa ndĩ. Na nĩ arenda kũmenya nĩkĩ ndĩrahoyagĩra. Ũguo nĩ ta itabatiĩ kwĩhoera kwaria na Ngai niĩ atamenyete ũrĩa niĩ ndĩrera Ngai. Ũguo harĩ na ũhoro wa kũrigĩrĩrio kũhoya, nĩ twarĩ etigĩrithie mũno mũndũ ũcio. Tondũ mwĩragwo atĩa? Nĩ tweragĩrwo nginya gĩkuũ. Kũragwo physically? Na nĩ kũrĩ andũ makuĩte nĩ kũmwarĩrĩra? Nĩ kũrĩ nĩ arũgamaga na akerahĩra ũndũ ũcio. Akauga atĩa? Akarũgama akoiga ng'ania nĩ mwatigĩrĩire nĩ anumire, na ngĩmwĩra ndamũria ndegũthirũkia mweri ũyũ, andũ magakiuga ĩ mamakĩte. Akamwĩra nũ wĩna riboti yake, ũgakĩa hihi kwĩna andũ mamenyete. Eha rĩu? Akuĩte. Akehũra, he kaũndũ ehũraga kĩero na akahũrithia kĩara. Akauga rĩu aroretio 4 by 6. Nayo no ndungata ya Ngai ĩrakenerera mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩkua. Rĩu nĩ ithuĩ tũrenda kuonithio rĩu na ithuĩ ũrĩa ũgũthaka nĩwe next, kana ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ egũkiuka sheria ciake, kana ũrĩa ũngĩarĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai. Ũguo rĩu twarĩ etigĩrithie na nĩ twathiĩte tũgakinya handũ nĩ twaheagwo kĩndũ kĩhana tarĩ security. Security as in? Ndaheo gabica gwatuĩkire ndĩ kau ndĩna kau ndĩna security, ndingĩona ũru. Ala. Na Gabica? Gabica gake. Ga passport kau gake ndagekĩra hau atĩ ndingĩona ũru, na ingĩona ũru ingĩkahumbũria hoe ndĩkahumbũrĩtie kandorete gabica kau atĩ ũru ũcio no ũhote kũ overcome. Ala. Ũguo rĩu twarĩ na maũndũ twarĩ namo marĩ ma yani nĩ ma kĩũcaitani, no wĩkuo ndũramenya, wĩkuo ndũrahota gũtaũkwo. No nĩ maũndũ mũndũ wĩna nja rĩngĩ angĩona ũkĩmeka rĩ, nĩ ekuona ndũrĩ sawa. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana mũrata wakwa na mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kũnũmĩrĩra. Na we ũta subscribe-ĩte, nĩ ngwĩhoyaga mũno na gĩtĩo ngakwĩra subscribe, na new subscribers arĩa mũkĩte, nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wanyu. Mwĩ karibu sana sana gũkũ, ngamũnyita ũgeni na njĩra nene mũno. Na itanagĩthiĩ mũno rĩ, ndũkĩnjĩtĩkĩrie o ndagĩka ĩmwe tu ngwenderie mburoti ndĩ nacio kuma kũndũ gwĩtagwo Kabati Matu, na ndĩrakwenderia courtesy of Tayari Lands and Housing. Kambuni ya Tayari nĩ ngwĩraga nĩ kambuni ndutĩte nayo kwa ihinda inene, 3 years now or more than 3 years, na nĩ kambuni nĩ ngwĩraga nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno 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 mũno, tondũ ndirĩ ndaigua macira kana magĩtunyĩte andũ atĩ taitũ kana mĩgũnda, atĩ ũkaigua nĩ marendirie. He kambuni ndaiguaga ciendagia mĩgũnda, wathiĩ kuonio ũgakora atĩ mũgũnda ũcio wendeirie andũ ta atatũ, angĩ makendia mĩgũnda hĩndĩ ya taitũ yakinya ũgakora nĩ mbara ĩrauma. Gũkũ ndirĩ ndaigua, and I know most people here nĩ maigithĩtie na Tayari na no marute wĩra ũcio. Rĩu ndĩna tũburoti, ndĩna tuo o tũnini mũno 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 mũno, tũnini mũno mũno, na mũndũ ũrĩa egũkorwo e lucky, mũndũ ũrĩa ũkũbahatika gũkĩhuria kamwe haha nĩ njũĩ nĩ akũgwĩra mũno, tondũ nĩ harĩa twĩtaga Kabati, Kabati ya Matu. Na nĩ ngwĩraga gwĩ Kabati maita merĩ, nĩ kũrĩ Kabati ya Mũrang'a na ya Matu. Ndĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Kabati ya Matu, na nĩ ngwĩraga Kabati ya Matu nĩ taũni nene mũno mũno. Nĩ ngwendeirie broti Kabati phase 1 and phase 2, now we are at phase 3. No rĩu tondũ mĩgũnda kũrĩa ndĩrakĩoneka, kamũgũnda gaka kararĩ o kanini, and as we are speaking nĩ kũrĩ andũ already mabukĩte na makarĩha. Ũguo ndĩrĩ ona tũburoti tũnini ta kaĩka kamwe ũguo. Ũguo ngakũria mũrata wakwa, ũngĩkorwo hihi wĩ interested kũndũ kũrĩa, nĩ taũni ĩrĩa nĩ taũni nene mũno ya Kabati. Ona ũngĩ Google nĩ ũkuona it's a very big town, kwĩna indo ciothe. Ngwĩraga nĩ taũni ta Thĩka, o ũrĩa Thĩka kũhana nĩguo Kabati kũhana. Na ta rĩu ũngĩthiĩ Kabati, broti iria ikuhĩrĩirie taũni-inĩ ũkoraga cirauma kuma mirioni 3, mirioni 2. It's a very big town, na barabara cia kũu nĩ ngĩkwĩraga nĩ njega. Ũguo na nĩ ngwendeirie Kabati phase 2, harĩa phase 2 yarĩ cikuhanĩrĩirie na phase 3. Broti ici ndĩrakwenderia ciringi 130,000, na nĩ broti cia 50 by 100, 130 Kenya shillings, cash. Na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, ũkũigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. That is including title deed. Installment ciũkaga 150. So karibu sana na wĩhĩke na ihenya citanathira. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre atĩ ũngĩkĩenda gũka wabici ciĩ kũrĩa Thĩka, building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 302. Na ũngĩenda kũhũra thimũ nĩ 0715 99 9909. Na ona niĩ nĩ ngũheaga namba yakwa ya thimũ, ngakwĩra no ũhũre na 0724 333 313. Na rũgano rũrũ nĩ ndĩrarwĩkire, rũgano ndĩracereirwo nĩ njamba ĩ haha ya njerera rĩngĩ, na ndĩramwĩra nĩ gũkahana part 2 tondũ tũtinarĩkia. Tũrathire o harĩa rũgano rwagĩtua gũcamĩra, tũrona mathaa nĩ mathiĩ mũno, tondũ na ũngĩrora rũgano rwa mbere rũrathire mathaa 2, na nĩ tũratigĩrire harĩa hey, njamba ĩkwĩrwo nĩ pastor ũrĩa mũtumia ũrĩa wamĩnyitĩtie mĩgwate kũndũ mamũhakaga maguta. Ngwĩciria nĩ wa connect rũgano rũu, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere kũrũthikĩrĩria harĩa tũratigĩrĩire. Ũguo wĩikare hau no tũthikĩrĩrie. Na nĩ nyendaga kuga atĩ tũtanathiĩ na mbere, maũndũ marĩa makwario haha ti mũrũgamo wakwa niĩ mwene kĩũmbe, ti mũrũgamo wa platform ĩno. Ithuĩ no platform tũheaga andũ magoka makeyaria. Ũguo tũthiĩ na mbere kuma hau. Na Lawrence Mwangi, karibu sana. Asante. Ũrĩ okuo wega? Ndĩrĩ okuo wega, ndina kaũru. Ya. Rĩu rĩ, hi mani nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno. Nĩ Ngai, nĩ Ngai, Ngai nĩ andoranĩirie. Ndagoca Ngai to finally nĩ andoranĩirie. Ona harĩa thahabu ĩkĩragwo ĩgeragio mwaki-inĩ, we anga nĩ ũkĩgerire. Ngwĩciria harĩa ũkaumĩrĩra rĩ, we ũkaumĩra wĩ thahabu ĩrĩa mũthemba mwega. Nĩma biũ. Tondũ thahabu ĩgeragio na mwaki. Nĩguo. Thahabu ndĩngĩtuĩka thahabu ĩtageretio mwaki-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. No nginya ĩgererio mwaki-inĩ. Nĩguo. Na he mũthuri wanjĩraga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũragerera kĩgeranio kĩritũ, o wahĩtũka, noguo kũheo ngerenwa njega na nene. Nĩ ũhoro wa ma. Ndũngĩreherwo kageranio ka 1 plus 1 ũcoke uge atĩ nĩ wahĩtũka. Aca. Ũ expect nĩ ũkũreherwo Gũtirĩ. Nĩ ũkũrĩhwo ũndũ ũmwe na mũndũ ũrĩa ũrarehegerwo Pythagoras theorem. Aca. Ũguo kĩgeranio kĩu ũgereire kana maũndũ macio ũgereire, tondũ nĩ maritũ ĩ nginya gũkĩrora mĩaka yaku ĩrĩa wĩnayo rĩ, Nĩguo. Niĩ nĩ njũĩ Ngai no agwĩka ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Asante. Na nĩ ngũkĩenda tũthiĩ na mbere Nĩguo. harĩa tũratigĩrĩire. Nĩ ũgũtũririkania harĩa tũratigĩrĩire na harĩa tũrakinyĩte. Nĩ ũhoro wa ma. Tũthiĩ na mbere, tũthikĩrĩrie maũndũ macio mangĩ, tiguo? Nĩma. Ĩni. Asante sana. Mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia. O ta ũrĩa ndaugire, niĩ njĩtagwo Lawrence Mwangi na ndĩ mũhonoku. Rĩu nĩ nyumbũraga ndĩ mũhonoku to Ngai nĩ ahonokirie. Ũguo nĩngorwo ndĩna ũcamba mũno ngĩanĩrĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa Ngai ahonoketie naguo, nĩ tondũ ũhonokio nĩ wa kana maũndũ manatũma kana mũtũrĩre nĩ wanatũma ngerere kũndũ kũritũ mũno. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtũrĩre ngakora ndambia na maũndũ maritũ. Maritũ. Maritũ mũno, na nginya ngakĩonaga mũtũrĩre ta niĩ tarĩ wa mũtũrĩre-inĩ. Rĩu nĩ ngĩgocaga Ngai nĩ hau anginyithĩtie. Amen. Na kuona atĩ rĩu ndĩna ndungata ĩrĩa ĩrandongoria ĩna Ngai. Ĩ nĩguo nĩguo. Ũguo ũndũ ũcio no wa kũgocerwo Ngai. Ĩ nĩguo. Tondũ niĩ wakwa kwĩ ũndũ ndĩtigĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũtarahunjia Ngai, tondũ nĩ ngereire ruo-inĩ rũu na nĩ ndĩrũcamĩte. Ũguo ndingĩenda handũ gũcoka ndoro-inĩ ta ĩyo rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Ũguo rũgano-inĩ rwitũ rũrĩa tũrarĩ naruo, nĩ tũrakinyire handũ ndakwĩraga ũhoro wa mahoya marĩa ndathiaga. Mahoya marĩa wathiaga harĩa wakorirwo nĩ thigari. Kũrĩa ndakorirwo nĩ thigari. Kĩrũriĩ na haha Kasarani. Ya harĩa Kasarani. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ndathire, na mũthenya wa mbere akĩnũgamia na akĩnjĩra ndekwenda ũhoro ũcio rĩngĩ, nĩ batiĩ kũhoya kanitha-inĩ. Ũbatiĩ kũhoera kanitha. Kũhoera kanitha-inĩ. Handũ arakuona. Handũ aramenya harĩa ndĩ. Na nĩ arenda kũmenya nĩkĩ ndĩrahoyagĩra. Ũguo nĩ ta itabatiĩ kwĩhoera kwaria na Ngai niĩ atamenyete ũrĩa niĩ ndĩrera Ngai. Ũguo harĩ na ũhoro wa kũrigĩrĩrio kũhoya. Kũgirĩrĩrio kũhoya. Ĩĩ, tondũ wetwara mbere ya Ngai nĩ ũkuohoka. Ũngĩmenya rĩngĩ gwĩtwara mbere ya Ngai rĩngĩ nĩ ũrĩthiĩ ũtorie hinya ũrĩa kuohete naguo. Ũguo ndendaga na nĩ aregire mũno ũhoro ũcio wa mahoya macio. Ĩ nĩguo. Na karĩ thutha wa kũgerera mathĩna maingĩ mũno, ngona rĩu niĩ nĩ nguoya ikinya na nĩ ngũkinyũkia ikinya. Na rĩrĩa ndathire mũthenya wa kerĩ na thigari cigĩkĩnjĩra nĩ cigũkorwo ciĩ kũu ũrĩa ndĩraugĩte, na atĩ ngirĩrĩrie na hoe ndĩkie, nĩ ndarĩkirie mahoya na ngĩkĩinũka. No rĩu mũthenya ũcio gũtirĩ handũ tuonanire nake, tondũ nani ndamenyire itanathiĩ he handũ ndĩ mwena wake ndingĩambire kũrora kana e area. Ũguo rĩu ndambire kũmonita, ngĩona ndarĩ area, ndona ndarĩ area ngĩkĩingĩra. No rĩu mũthenya ũcio rĩ, nĩ ndakorire gwĩ gũbange mawĩra marĩa tũkũruta, tondũ kũndũ kũu nĩ twarutaga mawĩra marĩ maritũ mũno. Kũndũ kũu nĩ twathiaga, nĩ twarutaga mawĩra ma mijengo, tondũ nĩ akaga manyũmba. Ũguo Nĩ nĩ mũndũ wĩna indo. Nĩ mũndũ wĩna mbeca, nĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ. Ũguo ona nĩ kwarĩ na mburoti yarĩ mwena wa maili 7. Na mburoti ĩyo nĩ twathire kũ nĩ twathia, ndakorire gwĩ gũbanga nĩ gũthiĩ gwakwo na ndĩ mũtare. Okay. Gatagatĩ ka yuthi aya angĩ ndĩ mũtare, nani nĩ ngũkorwo ho. No rĩu meciria makwa kũringana na ndaire mahoya rĩ, ndeciragia ngũka ngome. Okay. No rĩu nĩ kwauma watho itangĩhota rĩu ningĩ gũkoma. Tondũ wathiaga kuo karara ũtukũ? Mahoya-inĩ ndararaga ũtukũ. Gĩthaka? Gĩthaka ndararaga ũtukũ. Ũguo na indo thigari cirangora ti mũthenya. Nĩ ũtukũ. Niĩ ndĩreciria nĩ mũthenya. Aca, ndaingĩraga kuo mathaa ma thaa 3. Nĩgetha gũkorwo maũndũ ma hihi angĩkorwo nĩ arabatarania gwĩta mũndũ akorwo mathaa macio nĩ mathiru, nĩgetha rĩu ndathiĩ na kũrĩa. Na nĩ ngwenda ũririkane ũrĩa ndĩrakwĩrire rũgano rũrũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ahũthagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ahũthagĩra ndiarutithagio mawĩra maritũ. Oh. Tondũ rĩu haha nĩ arĩkanie nawe. Rĩu haha nĩ arĩkanĩtie nani, ena mũndũ ũngĩ rĩu. Ũrĩa Maraikara nake. ndakorire, ũrĩa ndĩrakorire ndakorire. Rĩu nake oetwo tani ũrĩa ndoetwo. Mwanake. Rĩu nĩwe wĩkuo. Nĩwe rĩu marakoma nake ũrĩa? Rĩu nĩwe marakoma nake. We nawe rĩu ũrakoma kũ? Rĩu niĩ nĩndaikio kũrĩa kĩanda kũrĩa anake acio angĩ maikaraga. Ũguo naya maikĩtio kũu nokorwo no mahũthĩkĩte rita Aca, rĩao. arĩa maikĩtio kũu, ũmwe wao nowe warĩ mũhũthĩku. No Mũhũthĩku aya angĩ na mumbũranĩre. Aya angĩ gũtirĩ mũndũ wetĩkagĩra kumbũrĩra ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũcio nĩguo warĩ waho. Ona andũ arĩa marĩtie ũhoro ũyũ tũkĩte kwarĩria na gũkũ nja. Ũguo na twĩ kũu nĩ twetigĩrĩte mũno, twarĩ etigĩrithie mũno. Nĩ twarĩ etigĩrithie mũno mũndũ ũcio. Tondũ mwĩragwo atĩa? Nĩ tweragĩrwo nginya gĩkuũ. Kũragwo physically? Gĩkuũ ũkonio nĩ Ngai, wĩragwo nĩ Ngai ũgũkũraga. Ũngĩkĩmwarĩrĩra ũru kana Ngai ũrĩkũ ũngĩcirĩrĩra. rĩu? Nĩ twathomagĩrwo, Ngai nĩ nyingĩ. nĩ magatũthomera nginya maandĩko. Magagĩtwĩra atĩ gũcirĩra ndungata ya Ngai ti wega, na tũgagĩthomerwo maandĩko nginya ma Ĩyo nĩ ũrĩa ndungata Musa ya ngoma. arĩrĩirwo. Magira gũcirĩra ndungata ya ngoma. Hĩndĩ ĩrĩa Musa arĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina mena mũrũ wa nyina. Nĩ twaheagwo tũrũgano ta tũu ũguo, no Kwenderio guoya. Kwenderio guoya mũno, na tũkamakio mũno, tũkonithio atĩ tũngĩgĩthaka na ndungata ĩyo ona no tũkue gĩkuũ. Rĩu ti gĩkuũ gĩa kĩroho, gũkua biũ, tũkue. Ũguo nĩ tuonagio ndungata ĩyo nĩ mwaki. Na ndungata cia Ngai citiaragĩrĩrio. No rĩu nĩwona hena marauga ndungata cia Ngai. Ũguo tondũ we etaga ndungata ya Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ makuĩte nĩ kũmwarĩrĩra? Nĩ kũrĩ, nĩ arũgamaga na akerahĩra ũndũ ũcio. Akauga atĩa? Akarũgama akauga ng'ania nĩ mwatigĩrĩire, nĩ anumire. Na ngĩmwĩra, ndamũria ndegũthirũkia mweri ũyũ, andũ magakiuga ĩ mamakĩte. Akamwĩra, nũ wĩna riboti yake? Ũgakĩa hihi kwĩna andũ mamenyete. Eha rĩu. Akehũra, he kaũndũ ehũraga kĩero. Na akahũrithia kĩara. Akauga, rĩu, aroretio six, four by six. Nayo no Na ndungata ya Ngai ĩrakenerera na mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩkua. Rĩu nĩ ithuĩ tũrenda kuonithio rĩu na ithuĩ ũrĩa ũgũthaka nĩwe next. Kana ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ egũkiuka sheria ciake, kana ũrĩa ũngĩarĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai. Ũguo twarĩ etigĩrithie mũno, o ũndũ twarĩ na guoya biũ. Ona tũngĩcemania na mũndũ wĩna Ngai biũ, rĩngĩ nĩ wathiĩ ũgacemania na mũndũ ũrakwĩra atĩ ena raini yaku, hena ũndũ arenda gũkwĩra, no ndũngĩetĩkĩririe akwĩre. Tondũ nĩ wa akwĩra maita maingĩ nĩ weragwo ũndũ nĩ mũndũ na kũu bara, agoka ũgakora nĩ amenyire. Akũmenya atĩa? Ũndũ ũcio nĩguo nginya ũmũthĩ itarĩ ndamenya. Na nĩ amenyaga, he maũndũ amenyaga, nĩ mwathiaga mũkarũgama na mũndũ rĩngĩ nĩ mũkaria. Na watuĩria ũkona hatirĩ mũndũ ũgũkũĩ muonana nake, na ũgakora nĩ amenyire ũndũ ũcio. Arĩ diviner. Ũguo mũndũ ũcio nĩ twamwĩtigĩrĩte na njĩra nene, tondũ maũndũ mangĩ nĩ marekĩka, tũkona tarĩ mama. Ũguo tũgathiĩ na mbere na kuongererwo guoya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndaumire mahoya ndoka, niĩ ndĩcirĩtie ndathiĩ gũkoma. Nĩ gwatuĩkire nĩ tũgũthiĩ mjengo, wĩra wa mjengo. Na hĩndĩ ĩyo mĩrĩre yakuo rĩ, wakorwo ndũrĩ hakuhĩ nake, mĩrĩre yakuo yarĩ na thĩna. Yarĩ na thĩna, akorwo ndũrĩ hakuhĩ nake. Nĩ ũgũthiĩ ũkore ta rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mwaheo irio, no rũciũ no mwage kũrĩa. Na no mwage kũrĩa mũthenya mũgima. Mwaga kũrĩa mũthenya mũgima, no irihari nĩ mũhetwo wĩra wa kũruta. Na mũtirĩ na atĩ handũ access ya kuona mbeca. Mbeca ona ndwĩrĩgĩte gũcihutia, tondũ mbeca iria ũhutagia ciumaga o moko-inĩ make. Tondũ Ũguo wĩ rĩu wĩna compound-inĩ yake na mũgĩũkĩra mũrĩagaĩre wĩra. Ũguo rĩu ng'aragu nĩ ũgũtũngana nayo. Ng'aragu nĩ ũgũtũngana nayo, tondũ ona kwĩ hĩndĩ ndaikarire, he hĩndĩ ndaikarire thikũ 3. Itarĩte. Na ngiuga ũũ, he mũirĩtu ndikũmũgweta rĩtwa, mũirĩtu wandeithirie mũno. Onake nĩ ahotire kuma kuo, na rĩu akĩrĩ o mũndũ wĩna maũndũ make. Angĩnyona kamera-inĩ ĩno no amenye ũguo ndĩrauga nĩguo, we nĩwe wandeithirie, nĩ andeithirie mũno mũirĩtu ũcio. Tondũ ndaikarire mũthenya wa mbere, mũthenya wa mbere nĩ twarutire mjengo. Twaruta mjengo gũgĩtuĩka atĩ wĩra ũcio tondũ ndũnarutwo ũrĩa kwagĩrĩire, tũtinateng'eria mabundi. Ũguo blame yacokire kũrĩ ithuĩ, no tũtiarĩhagwo. Ti kũrĩhwo, tũtiarutĩte tũrĩhwo. Tondũ rĩrĩa atua gũtũrĩha nĩwe weciragia ũrĩa gũtũrĩha. Nĩ ũngĩkorire waruta wĩra mũthenya mũgima ũheo magana matatũ. Nawe wetĩkĩra kwamũkĩra mbeca, nĩ agũthimaga, wetĩkĩra kwamũkĩra mbeca kuma moko-inĩ make, icio nĩcio ũkũrĩa. Kuma hau gũthiĩ na mbere. Ũguo na rĩrĩa atarĩ na wĩra, ndũngĩhota gũthiĩ kũndaa irio kũu, tondũ nĩ ũretĩkĩrire kuoya mbeca. Ũguo ona ũngĩarutire wĩra mũritũ, athiĩ gũkũrĩha, wambaga kũrega. No agũthaithĩire nĩgetha ũkamwĩraga we nĩwe ũrathaithĩire. Ũkorwo wĩna ũndũ wa gũkanamwĩra. Yani mwatuĩtwo ngombo. Ĩ, twarĩ ngombo. So nĩ ndathire ngĩruta wĩra warĩ wa mjengo, na twaruta wĩra wa mjengo, nĩ ndaikarire mũthenya ũcio itarĩte. Nĩ arakarire mũno ũguo Arakara nĩkĩ? Arakarire nĩ tondũ atĩ wĩra ndũnateng'era, kothi iria ciuma ciakwo citinakwo. Na gũgĩtuĩka mabundi tondũ nĩ megũkĩinũkaga kwao, andũ a moko nĩ ithuĩ arĩa tũikaraga gwake. Gũgĩtuĩka nĩ arakara mũno na nĩ aruta watho airĩtu acio matigasambaza irio kũrĩ ithuĩ. Ũguo ithuĩ tũtiarĩire, tũtinarĩa ranji na tuma wĩra na tũtinarĩa ũtukũ. Gũgĩũkĩra kĩroko, gũtiathiaga wĩra, nĩ ararĩ mũrakaru mũno na akĩrũgamia wĩra ũcio. Ũguo kĩroko tũtionire cai, tũtiarĩire ranji na ningĩ tũtiarĩire ũtukũ. Mwanake ũrĩa twarĩ nake, gatagatĩ ka anake, tondũ nĩ gwathiĩte gũkagĩa na gaburugu kanini, ũgakora kwĩ anake mareiya magathiĩ Gũthikũ. Kuma na nja wa kũu wa area wa compound ĩyo, tondũ o marĩ na andũ ao a hakuhĩ, ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ nĩ marageria kũmakinyĩra. No rĩu ũngĩkorwo andũ anyu matiragũkinyĩra, we no ũikarire o kũu. Rĩu tondũ ithuĩ twĩna mwanake ũcio, andũ aitũ matiakoretwo magĩtũkinyĩra na matiakoretwo magĩcugurika mũno na ithuĩ, ũguo ithuĩ tũtiarĩ handũ tũngĩthiĩ. Ũguo ithuĩ twaikarire o kũu. Mũthenya wa mbere, wa kerĩ, mwanake ũyũ rĩ, nĩetirwo, we ũyũ twatigĩtwo rĩu nake, nĩetirwo nĩ baba wao, nĩ atũmanirwo nĩ baba wao amũbatarĩte. Ũguo nĩ athiĩ, we nĩ athiĩ, rĩu hau athira nĩ ekũrĩra ho. Tondũ rĩu agĩthiĩ kũrĩa no makĩaria, no gũkũrĩ kwĩna kũrĩa ũguo, we nĩ ambahatĩkire. No niĩ nĩ ndaninire mũthenya wa gatatũ ningĩ itarĩte. Rĩu ngĩigua nĩ ngũkua. Na ngĩigua Ũhũthĩte ndirĩ biũ. Ĩ, ndĩ mũhũtu mũno. Na ndũngiuma na kũu nja ũthiĩ ũhoe irio? Ndingiuma thiĩ hoe irio, tondũ ndakwĩra meciria makwa matirĩ na ũndũ ta ũcio, na nĩ ndĩretigĩra nginya kũhoya irio, tondũ ona nĩ ndirahota kũmenya, tondũ he kaũndũ twamũkĩtwo nginya nĩ andũ arĩa me surrounding. He kaũndũ twarĩ amũke ũguo, andũ arĩa me nja witũ nĩ ta mara notice kaũndũ, tũrĩ ngombo, tũrĩ ohe kaũndũ, no matingĩtĩkĩra gũkwĩra, tondũ nao nĩ maretigĩra ndũkũmathikĩrĩria kana ũgũthi kuga, na nĩ mwĩtigĩre area ĩyo. Ũguo niĩ ndokĩrire, niĩ nĩ ndokĩrire ngĩetha, ndethire kamũtĩ, tondũ rĩrĩa ndarũgamire ndaiguire ndirahota kũrũgama na magũrũ wega, ngĩigua nĩ ngũgwa. Ndethire mũtĩ wa gwĩtirimia, nĩguo ndahũthĩrire gũthiĩ, ngĩhota kuma harĩa nyũmba ĩrĩa ndarĩ. Ndathiĩ na hau nja, ndethaga rĩu o mũndũ, airĩtu acio ndendaga thaithe ũmwe wao, tondũ kũhe irio nĩ mehia. Angĩnyitwo ahete irio nĩ mehia, tondũ watho nĩ mũrute tũtikũheo irio, nĩ tũraunire watho kana tũtinahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo ihera nĩ kũimwo irio. No ona wĩ mũime irio, ndũkwendekana ningĩ wĩigue nĩ umĩte nja ya compound ĩyo. Rĩngĩ wathiĩ atĩ wathiĩ gũcugurika kũhoya irio nĩ kũmũcambia. Ũguo ndekwenda ũmũcambie, no ndarakũhe. Ũguo rĩu niĩ ngĩigua harĩa ndakinya rĩu nĩ ngũriski ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. Ngiuma, no itanauma rĩ, ndambire gwetha mũirĩtu ũrĩa ingĩaria nake nĩ ũndũ wa ũrĩa ahana, na mũirĩtu tietĩkĩrio kũingĩra nyũmba citũ. Ũguo no nguire kũu, tondũ mũirĩtu timwĩtĩkĩrie kũingĩra, na andũ a kanitha matiramenya ũndũ ta ũcio, no nao matirĩ matigĩkorwo me mwena waku, megũkorwo marĩ o mwena wa mũtungati wao. Ũguo rĩu niĩ nĩ ndaumire na mũtĩ ndĩtirimĩtie, ngiuma. Mũirĩtu wa mbere ũrĩa ndacemanirie nake akĩnyona, akĩona ndirĩ hali-inĩ njega. Mũirĩtu ũcio tũkĩaria nake ndĩ hau nja, na ngĩmwĩra tondũ ndiahota nginya kwaria, nĩ ndahũmaga mũno gũthigina, kaũndũ keho ndĩraigua ndirĩ na rĩera, rĩrĩa rĩtirauma ũrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo rĩu mũirĩtu rĩ, ngĩmwerethera ũrĩa kwarĩ, nake rĩu akĩnjĩra njoke nyũmba. O ũrĩa guo ndetĩkĩrĩtio gũka kũrĩa tũrĩ na ndetĩkĩrĩtio kũhe irio, no rĩu we nĩ athire na akiuna watho, no ahithire irio, akuire irio takataka-inĩ. Takataka-inĩ iria ciarĩ kũu, tondũ nĩ ciabatiĩ gũthiĩ gũteo rũĩ-inĩ. Agĩthiĩ gũcioya rĩ, agĩũka, no mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũte takataka tiwe, we abatiĩ acirute kũrĩa rũgongo, oke acige haha kaĩria-inĩ gaitũ. Oh, Ithuĩ nĩ ithuĩ citeo nĩ tũbatiĩ mũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũcite. Ũguo takataka nĩ cikũmũsave gũka tarĩ niĩ ekũrehagĩra takataka acige ngĩti-inĩ, ũndũ ndakaingĩre gwitũ. Rĩu ũguo andeheire irio ciĩ takataka-inĩ. Na No angĩhĩtia amenywo. Ya angĩhĩtia amenywo kwarĩ thĩna. Ũguo niĩ ndoire takataka, ndĩrĩona kamũtĩ karĩa gakwa ndirarĩ na hinya mũno, ngĩgucia takataka ciarĩ na ndoo na ngĩingĩra na hau thĩinĩ, ngĩkora Nĩ irio akwĩrĩte hena ciĩ irio? Ĩĩ, nĩ anjĩrĩte nĩ ekũndehera irio. Agĩthiĩ, at least ngĩrĩa rita rĩa mbere thutha wa thikũ 3. We Na ngĩgĩa na ihinda iritũ mũno, tondũ irio icio nĩ ciathũkĩire mũno, tondũ ndarĩire na Mũkoroko warĩ ho tondũ ndĩna ng'aragu, nĩndaigua nĩndĩrirĩirie nginya kũrĩa kana kĩndũ kĩna mũcamo kanua-inĩ gakwa. Ũguo ndarĩire na ihenya rĩarĩ ho, ũguo nĩ ciandehire thĩna mũno mũno gĩthũri. Nĩndaigu nĩndaikarire thikũ ta 2 ũguo ngĩiguaga nginya kũmeria mata nĩ thĩna, nĩ ta mũndũ ũraguraririo mũmero. Ũguo no nĩndagĩteithirio nĩ mũirĩtu ũcio, na kumanagia na hau agĩkoragwo akĩnjiĩra irio. Kumanagia na hau agĩkorwo akĩnjiĩra irio, na akĩnjiĩra irio nginya ũrĩa rĩu gwatuĩkire ningĩ nĩ kwagĩaga na ihinda rĩake gũtwĩta twaranĩrie. Mũtumia ũrĩa? Ĩĩ, na ndikĩũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga eke ũguo, tondũ nĩokaga na akoria nĩkĩ kĩratũma mũikare na kũu mũtiũkaga kũnjĩra mwĩna ng'aragu, rĩu ũkahana ningĩ tarĩ inyuĩ mwĩna mahĩtia. No rĩu ningĩ twacokanĩrĩra, kumbe aratũcokanĩrĩria nĩgetha ningĩ tũcoke wĩra-inĩ. Tondũ tũtikoretwo tũkĩaranĩria na nĩ arakarire, rĩu ningĩ tũgĩcokio wĩra-inĩ. Twacokio wĩra-inĩ. Rĩu nganda ĩrĩa yathiĩte nĩ yacokire ĩgĩcoka? Nganda ĩrĩa yathire yaikarire thikũ 2 ĩtarĩ yoka. No ũngĩakorirwo andũ anyu matuĩke akari kana makorwo marĩ ahoi na ũndũ marakũrũmĩrĩra rĩ, hau nĩ anyihanyihaga hanini. Ũguo mwanake ũrĩa rĩrĩa ahũrire mwanake thimũ rĩ, mwanake akĩmwĩra kũrĩa rĩrĩ, nĩ ahorerire. Akĩmwĩra gwĩ baba wao. No ũndũ ũcio nĩ ahũranaga naguo thiri-inĩ. Ndekũnegena tondũ nĩaigua wĩ kũrĩ aciari aku, no nĩ ekũmenya we ũrĩa egwĩka. Ndũngĩhota gũikara kũu, ndũngĩhota gũkirĩrĩria kũu, no ũgũcoka kũu. Ũguo mwanake ona thutha wa thikũ 2 nĩwe wecokirie, ti gwĩtwetirwo. Nĩwe wokire, na okire matekũiguithania ningĩ na aciari. Tondũ aciari mendaga anga kũmũruta kũu na njĩra ta ĩyo, ũguo matige gũcokera nguo kana kĩ mamũrute ũguo. Ndikĩũĩ mathiĩte kwa mũhoi Ngai makerwo atĩa. Ũguo mendaga kũmũruta kuo, no nĩ kwaremekire, nĩ acokire. Ũguo ithuĩ nĩ twathire na mbere na kũruta wĩra warĩ maili 7. Gwaka kũmwakĩra nyũmba. O kũrĩa kũratũmĩte tũimũirwo, rĩu nĩ twacokio wĩra na tũkĩrĩhwo mũthenya wa mbere. Tũkĩrĩhwo ciringi 400 na twakĩingagĩra wĩra tene, nĩ twaingagĩra wĩra nĩ wakoraga by 6:30 twĩ wĩra. Nĩ twaingĩrire twambe tũthiĩ mahiga marĩa megũbokorwo rori-inĩ tũthiĩ tũmacambaze kũrĩa nyũmba cirambatio nĩgetha bundi oka ndarĩteaga ihinda. Ũguo tũgĩũka, hĩndĩ ĩyo tũrĩ ahe cai na mũndũ indathi rĩmwe, gacai gakombe keho ga plastic na mũndũ indathi rĩmwe. Tũgathiĩ tũkomanĩire na mwanake ũcio mũno, no nĩ twakoragwo twĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ kũrigwo tũkarigĩrĩria kũ kana gũkarĩka atĩa, tondũ maica ti mega, nĩ kũritũ gwitũ kũrĩa tumĩte, ta rĩu we akĩrĩ mwegega, no rĩu niĩ ona nginya aciari akwa matia communicataga, gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũrĩa, yani nĩ mamenyaga kũrĩa ngoragwo, no gũtirĩ mũndũ wabuatiriaga. Ona mũndũ ũrĩa wageragia gũbuatĩrĩra hanini nĩ auntie yakwa ũrĩa wandwarĩte kuo, no ndangĩahotire kũingĩra into details tondũ nake nĩ etigĩrĩte ũũ tondũ nĩ mũhunjia wake. Ai. Ũguo niĩ tũgĩthiĩ na mbere na gwaka twĩ kũrĩa, na mũthenya ũcio nĩ twaheirwo ciringi 400. Na niĩ kũringana na thĩna ũrĩa ndagereire wa ng'aragu rĩ, ona ndiambire kũria kĩũria kana kĩ, nĩ ndaciamũkĩrire. Ningĩ cikĩrehe thĩna ũngĩ tondũ nĩ ndetĩkĩra kwamũkĩra mbeca. Na gũgĩtuĩka mbeca icio nĩcio ngũrĩa. Na niĩ ngĩkiuga nĩ sawa, na niĩ rĩu rĩu nĩ nginyĩte handũ ha kũigua nĩ ndĩrenda kwĩrũgamia kana kwaria ũrĩa kĩhoto gĩakwa kĩrĩ. Rĩu niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩ niĩ na niĩ ngĩrĩhagwo, ndaruta wĩra, ngarĩhwo. Kĩrĩa ndekire nĩ wĩra ndarũgamirio, wĩra ũkĩrutagwo niĩ ngĩrũgamio. Ngũgĩtuĩka ndĩna mwĩtĩo na ndĩna kiburi, na mũndũ angĩakorirwo na kiburi ta kĩu nĩetagĩrwo nginya komiti ya kanitha. Nĩ ũrarĩirie mchungaji ũru. No ti kũmwarĩria ũru, ũkũmwĩra rĩngĩ kĩhoto gĩaku. Kana ũrĩa wĩ ũrona, tondũ nĩ kwĩ hĩndĩ ĩrakinya Ngai mũirio rĩ, niĩ na niĩ nĩ ngĩrĩhagwo wĩra rĩrĩa ndaruta. No ũndũ ũcio nĩ warehire thĩna mũno, o ũndũ rĩu ningĩ ndatengirwo. Rĩu nginya nĩ andũ a kanitha nĩ mekũmenyithio ngatengwo mũno, ũgakoraga nginya arĩa manjanjagĩrĩria rĩu matiranjarĩria, tondũ nĩ mamũiguĩte mũno. Ũguo angĩamenire mũndũ, aya angĩ othe nĩ makũmena. Ũguo we angĩakwendire andũ othe nĩ makwenda, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ahũthagĩra nĩ ndarĩ mũhe gĩtĩo mũno. Na nĩ ndendetwo mũno nginya nĩ ageni arĩa mokaga. Nĩ tondũ nĩ ani introducaga na njĩra njega. Akũ-introducaga ta ũ? O mwana wake endete. Kũrĩ ageni, no niĩ twĩ nake nĩguo anjĩraga ndĩ mũthuri wake. Na he mũndũ wathire twĩ handũ mũkawa-inĩ warĩ mũnene mũno taũni. Tũikarĩte he mũndũ wa mahĩtanirie nake, arĩ rungu rwake, arĩ o mũcirika. No agĩthiĩ akĩmwĩra mamu gũti wega ũreka. Nĩ ũndũ Tondũ, waku. gũthũkĩria mwanake ũyũ mũtũrĩre, mwanake ũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩtuĩka mũthuri waku. Niĩ ndĩrakwĩrire wethe mwanake, mwanake wĩna kĩũga, mwanake wĩna mĩaka ĩthiangĩte, acio nĩ tũkũrũgama nawe, na twĩke nginya mwĩke ũhi, mwĩke ũhiki. No nake akĩ insist, na makĩhana ta mangĩhĩtania. Tũkĩinũka ona twainũkire Mwarĩ mũkawa? matekwaranĩria. Twarĩ mũkawa warĩ, ndingĩririkana rĩtwa rĩu tondũ wĩ harĩa area ya ũyũ wĩtagwo Hilton. Tondũ nĩ nyonaga twarĩ Hilton thutha, tũtiakinyire Hilton tondũ twauma ndonaga Hilton mwena ũrĩa. Ndona Mwarĩ mũkawa handũ igũrũ? twarĩ handũ igũrũ. Ndawona. Ĩĩ. Corner House. I think kĩndũ ta kĩu ũguo, to ona ndiahotaga hĩndĩ ndioĩ taũni mũno, ndiamenyete taũni wega mũno, no nĩ ndirikanaga Hilton twauma tuonire, ndonire Hilton tũgĩtua gũcoka. Oh. Ndonire Hilton thutha. So niĩ nĩ mahĩtanirie. Rĩu rĩ, niĩ ngĩcoka harĩa ha wĩra-inĩ rĩ, niĩ nĩ ndarũgamio wĩra, no nĩ neirwo mbeca. Ũguo ndamũkĩra mbeca, nĩ njokire ndaruta masharti ũrĩa niĩ ngĩbatiĩ kũrĩhagwo, tondũ ndirakĩheo irio. Na ndarĩ na thĩna mũnene mũno, tondũ nĩ ndathiaga ngarakara mũno na ngatua nĩ nguma kũu, no nĩ ndeyũragia ndauma kũu ngũthiĩ kũ, tondũ nĩ hakinyĩte situation tũtiraiguithania. Rĩu rĩu mami nĩ tũhĩtanirie biũ, tondũ mami nĩ twaikarire he handũ ndageraga, endagia handũ harĩ stage-inĩ, endagia nguo. Nĩ ndaikarire mwaka kĩndũ, mwaka na mĩeri ta 7, kĩndũ mwaka na mĩeri ta 7, tondũ na nyumĩte kũu niĩ tũtiaranagĩria. Na mamu wanyu? Ĩĩ, ndamũhetũkaga hau. Nĩ twahĩtanĩte na ihĩtania inene mũno. Nĩkĩ mũkũrani na mamu wanyu? Nĩ tondũ kenjuge ũguo, mami witũ arĩ mũrakari mũno, kana nĩ mũrakari mũno. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩthi kũmũ address ũndũ kana ngĩthi kũmwĩra ũndũ, rĩu wahanaga tarĩ mbara, kana ti mũndũ wa gũkũrehe hakuhĩ rĩngĩ amenye kĩrĩa kĩrakũgia. Rĩu nĩ ndakorwo ndĩna ihinda iritũ, ngaigua ruo, nani nĩ ndarakara, na tondũ ndikwenda kũmũcokeria, rĩu niĩ nĩ kwehera ndeheraga akĩaria, nake nĩ athũire ũndũ ũcio mũno, kũmweherera agĩkwaragĩria, no na niĩ ngaigua harĩa ndakinya nĩ ngũmwĩra ũndũ ũtarĩ mwega. Ũguo ngona handũ ha ndĩmwĩre rĩ, niĩ thiĩ na ruo rwakwa. Ũguo maita maingĩ ona ndakoragwo njũkĩte kũmenya ũrĩa tũngĩteithania nake, rĩngĩ hote kuma kũrĩa, kana njĩra iria ingĩteithio nacio. No we akĩaria na andũ, nĩndaigua nĩ kũratuĩka nĩ marahoera, no niĩ ona ndathiĩ kũrĩ o tũtiguithanĩtie. Okay, ndacokaga thutha ũcio ngambia kwĩrwo nĩ andũ nĩgetha tũiguithanio na mami, ngeragwo atĩ mũndũ ũcio nĩ kũikia ikĩtie roho, atĩ me nĩ aciari akwa. No rĩu nani ũririkane nĩ ndarĩ na ka bitterness, ona ĩrathirire juzi. Na no njokerie Pastor Samuel Mwaura ngatho mũno, tondũ wa kĩhunjio kĩrĩa akoragwo agĩtũhunjĩria, na he maũndũ maingĩ atwĩraga nĩ ndĩrutĩte ũndũ, tondũ niĩ ona ngĩthiĩ kũrĩa ngoretwo ndĩ na bitterness, reke njuge ũguo, na ndirĩ ho njambia aciari akwa, nĩ aciari akwa na ndĩmendete, no nĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ wĩna bitterness nĩ aciari akwa, tondũ matirĩ makorwo ho nĩ ũndũ wakwa, na nĩ ndiĩtigagĩra ngiuga ũguo, nĩ njugaga ũguo, tondũ ti gũgĩkua magĩkuĩte, me muoyo, no ndirĩ ndaikara ta mũndũ wĩna aciari, ona kana nĩ magĩte. Njugaga mbeca ticio, mbeca ticio cingĩtũma, no nĩ hakoragwo hagĩbatarania wendo, he wendo wĩho ũmataga. Ũguo no ũkorwo na mũtirĩ na mbeca, na niĩ nĩ njiganĩrĩte nĩwe, tondũ mũciari waku nĩ mũciari waku, na kũgĩkorwo kũhana atĩa. No niĩ nĩ njugaga nĩ ndagire chance ĩyo, nĩ ndagire chance ya kũnyitwo na njĩra njega, kana kuonio ũrĩa mũtũrĩre ũbatiĩ gũthiĩ. Ũguo rĩu niĩ ndathiĩ kwaria na mũciari, nĩ twarehanĩire thĩna, na ũndũ ũrĩa twarehanĩire thĩna nĩ tondũ we arenda nyume kĩa hinya, no niĩ nĩ ndĩrenda oke tu ũhoro-inĩ ũrĩa oke thĩinĩ kĩratũ-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo, amenye ti kũrega ndĩrarega kuma, amenye ũrĩa mangĩndeithia. No rĩu twahĩtanirie nake na gũgĩkĩa na ngurutanio ya maũndũ maingĩ, nginya mangĩarehe atĩ anga ndaririe rĩna, anga ndamwĩrire atĩ ndimũhete gĩtĩo, na agĩtuĩka nĩ anjĩthamba, na agĩka gĩko kĩarĩ kĩritũ mũno, agĩthamba, akĩnjĩthamba na maĩ na maĩ me njagi-inĩ, agĩthamba karaĩ-inĩ, na akĩnjia nĩ anjĩthamba, na niĩ rĩu ngĩkĩona to nĩ ndethamba ona gũkũ rĩ, rĩu kũrĩa no nginya ona gwĩ kũru ni maintain, tondũ ndigĩte na ũndũ ũngĩ wa gwĩka, na ndigĩte na mũndũ ũngĩ ũngĩnyita. Na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa wa gũkĩmakania mũno nĩ atĩ ndiarĩ na mũndũ atĩ ingiuga atĩ no thiĩ kũrĩ ng'ania, ndiarĩ na mũndũ oro na ũmwe, tondũ ririkane ciugo cia cũcũ, ngiuma gwĩ cũcũ nĩ atigire ndathima na akĩnjĩra thiĩ nyone wega, na hau nĩho angĩahota kũndera nginya hau ndakinya. Na rĩu nĩ ndoka kwĩ mami, naguo nĩ gwathire ũrĩa torĩa ndĩrakwĩrire, nĩ gwathire ũrĩa gwathire, na mathomo mothe nĩ marema. Naguo rĩu nĩ ndagwa moko-inĩ ma mũtumia ũyũ, nake rĩu nĩ akinyĩte ihinda rĩa ti ũrĩa anjoete rĩa mbere, we na wendo. Rĩu nĩ ndatuĩkire kĩndũ kĩhũthĩku. Rĩu ndirĩ na chance, ndirĩ na ũndũ ingĩtĩra ndĩ kũu. Ũguo rĩu mũtũrĩre wakwa ũgĩtuĩka miserable, ngĩhana rĩu mũndũ njetereire o gũkua. Ũndũ ũcio nĩ waheaga kĩeha mũno, na nginya he mũndũ ũkũhũrire thimũ na akanjũria ngwete kaũndũ kau, tondũ nĩ oririe kĩũria, nĩ ngwenda gũgĩcokia rũgano-inĩ. Njuge atĩ nĩ anjũririe atĩ ndinauga ũrĩa kana nĩ ndahonire, no hau rĩu nĩho ngwenda kuga njuge ndiahonire. Niĩ ona njũkĩte kũhona thutha ũyũ. Kũhona atĩa? Kũhona ironda iria ndarĩ nacio cia nda. Ndiahonire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkĩte ta ingĩhona rĩ, nĩ gũturia ciaturiĩte, tondũ nĩ ndonetio rĩu wendo nĩ mũtumia ũyũ. Ona kana ti wendo ũrĩa ndendete rĩ, no rĩu nĩ nyingĩrire ũndũ-inĩ wake, na ndaingĩra hau ngĩhana ta ndahorera, no ti kũhona ndahonire, tondũ ona thutha wa rĩu gwambia gũtecwo, ndĩratecwo, ndirarĩa na kĩ, ironda icio nĩ ciangiire mũno. No rĩu ona ndirĩ mũndũ nderaga nĩ cirangia. Niĩ no Ngai ndahoyaga tu ndagetĩkĩre ngue. Na njĩra ya gũturwo kũu, to kwarĩ gũturwo kũnene. Mm. Nĩ ndaturagwo ngaremwo, akorwo ciandura ngomete ndingĩokĩrire. Na akorwo nĩ kũinamĩra ndingĩinamũka, akorwo nĩ kũinama ngũinamĩre kaũndũ kau kanyite ndingĩinamũkire. Ũguo rĩu ndaikaraga na ruo niĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ndaceaga nake nĩ mwanake ũcio twaikaraga nake, na ngamwĩra ruo rũrĩa ndĩragerera. Nake rĩu mwanake ũcio rĩ, ndarĩ mũkuũku mũno bado maũndũ-inĩ, onake arĩ o mũyang. Rĩu ũguo nĩ arigagwo nĩ atĩa angĩndeithia. Rĩu ũguo kĩrĩa twekaga no kũrĩra twarĩraga, nĩ twarĩraga maithori wako kwĩna kũndũ twanarĩra maithori maingĩ nĩ kũndũ kũu, to nĩ twarĩraga to nĩ twana tũtirĩ mũndũ wa gũtũteithia, tũtirĩ mũndũ ũngĩtũigua. Aciari aitũ nĩ acio matirũmbũyanagia na ithuĩ. Ũguo nĩ twagĩire na ihinda iritũ mũno, na maithori marĩa maingĩ ndanarĩra ndarĩrĩire kũndũ kũu, tondũ rĩu ndĩna ng'aragu, ndĩna mĩthĩna ma ĩno nĩ mĩrimũ. Ndirahota gwĩciria out of the box atĩ kana no thiĩ ngĩandĩkwo wĩra nĩ mũndũ, ndĩ muohe nĩ mũtumia ũyũ, no ona njohete no araherithia ndĩrĩ o gũkũ gwake. Ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatigithirio wĩra kũrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte, ndatigithio wĩra nĩ ndaikarire ndĩrĩ o gũkũ nyũmba. He mũthuri wĩho, ndiũĩ ũrĩa eciririe we mwene, akĩambia kũndũmaga, agoka thutha wa mabati hau, akanjĩra atĩ thiĩ ha mũtumia. Ndingĩhota kũririkana rĩtwa rĩa mũtumia ũcio tondũ rĩarĩ rĩtwa rĩa nĩ rĩrĩ rĩa Ocean, ndingĩhota kũririkana ũrĩa mamwĩtaga. Arĩ na mũkawa. Akanjĩra nĩ arĩha, he kĩndũ arĩha hau, atĩ ndathiĩ ndauga ndagweta rĩtwa rĩake nĩ ngũneo. Ndathiĩ, hĩndĩ ndathiaga kĩroko ngakora nĩ arĩhĩte thambutha na cai, no na ndekwenda twaranĩrie. Ũguo nĩ kũrĩha arĩha, niĩ thiĩ ndĩe. Ũguo nĩ ta mũndũ na ndimwĩrĩte, ndi ũndũ ndamwĩrĩte. Ũguo ngona tarĩ Ngai ũratũmĩra rĩu mũndũ nĩgetha ng'aragu ĩrĩa ndĩrakoretwo ndĩ nayo ndigacoke ũndũ-inĩ ũrĩa rĩngĩ, tondũ rĩu ndirathiĩ wĩra na ndiraheo irio, no aya angĩ nĩ marathiĩ mawĩra ona gũtuĩka matirarĩhwo na mathiĩ, tondũ niĩ ndĩrarũgamirwo nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mbeca. Ũguo we niĩ nĩ ndathire, arĩa magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, niĩ ngĩkorwo ndirĩ wĩra-inĩ. Mũthuri ũcio nĩ wambirie kũnyitĩrĩra, tondũ no ingĩakĩrarĩririo rĩngĩ. Agĩũka mũthenya wa mbere, ngĩthiĩ ngĩkora kũrĩhĩtwo thambutha na cai, ngĩthiĩ ngĩnyua thambutha na cai ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ ndakorire arĩhĩte gĩtheri. Gĩtheri gĩa 40 kĩarĩ kĩingĩ hau mũkawa-inĩ ũcio. Ngĩkora arĩhĩte gĩtheri, ngĩrĩa gĩtheri, na kumanagia hau kĩhana tarĩ mũtindo. Ũguo rĩu ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wandeithagia, na ndetĩkagĩra tũrũgame kana tũikare hau mũkawa-inĩ twarie, ndendaga tũcemanie. Ũguo okaga kũnjĩrĩra na hau thutha wa mabati, nyũmba iria twahetwo to ciarĩ tũnyũmba twa mabati tũhũrithanĩtio na njoho. Ngwĩciria nĩguo ndakonwo. Ya, nĩgetha ndakonwo, tondũ ũngĩonwo nĩ mamwĩtigĩrĩte, itũra rĩu nĩ mamwĩtigĩrĩte mũno. Ũngĩ interfere na ũngĩ interact na mũndũ wa gwake rĩ, gũcoke gũtuĩke orio atuĩke nĩ mũkwarĩtie nake rĩ, nĩ gũkũgĩa thĩna. Na rĩu tondũ andũ matirenda maũndũ maingĩ na mbara iria rĩngĩ arũaga o matikũhota rĩ, tondũ rĩngĩ nĩ egũkwĩra ũndũ na nĩ mũhanĩke. Nĩ egũkũhana ta arakũrani na ũndũ ũguo na ũhanĩke. Ndakĩrahanaga andũ arĩa rĩu matakĩrĩ rĩu wĩna Ngai ũtangĩ. Rĩu acio rĩu no matioĩ Ngai, nĩ andũ mataramenya Ngai. Ũguo nĩ andũ marĩkĩrio maũndũ na makamakora. Ũguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire wĩra, ndathiĩ ndambe na kũrĩ na he mũthuri ũcio, nĩ acokire akĩnjĩta. Ndi ũrĩa eciririe, tondũ nĩonire anga ndĩrĩ o sawa, no ndĩraika no ndirauma compound ya kũu, ndĩrauma ngambata na hau mũkawa-inĩ, ngacoka ngacoka, tondũ rĩu ona ndirĩ mũndũ ingĩaria nake. Andũ a gũkũ matingĩtĩkĩra kũrũgama kwaria nani matigakorererwo kana gũtigatuĩke nĩ maragia naniĩ, na ndingĩthiĩ kũrĩ aciari, mũciari naranjĩrire nĩ anjĩthamba. Na rĩu gũkũ nĩkuo ndĩ na nĩkuo, tondũ nĩkuo ngĩhetwo nyũmba rĩ, ngakiuga ona itekũheo irio rĩ, Ngai nĩ arĩndũmanagĩra ũrĩa arĩndũmanagĩra ngarĩa. Na ndarĩa nĩ tondũ ndĩna handũ ha gũkoma nĩ sawa. Rĩu niĩ thaa ici ũguo, kwa ihinda rĩu ngĩthiĩ akĩnjĩta, nĩ akinyire handũ akĩnjĩta. Ningĩ ngĩcokio wĩra. Na rĩu ndacokio wĩra, ndacokirio tarĩ ngĩona no gũtegwo hihi ngũtegwo o rĩngĩ. Ũguo ona ndarĩhwo ndioire mbeca. Ndacokio wĩra rĩu mairi saba, nĩ twathiĩ na mbere na wĩra. No nĩ akinyagĩrwo nĩ kĩũndũ kĩho kĩa ũcaitani, kĩũndũ kĩũru mũno gĩa kũmena. Ndarenda kuona mũndũ hakuhĩ nake. Ndarĩ ũndũ angĩgwĩka mwega ona ũngĩgeria kũmwĩka wega ũrĩkũ, tondũ ta rĩu twathiĩ na mbere na nyũmba ĩyo nĩ twagaga nginya maĩ ma gwĩthamba, tondũ rĩngĩ nĩ tuoka twakora maĩ nĩ morire tapu-inĩ, na mĩtũngi itũ nĩ ĩthirire maĩ, tondũ tũtirĩ na mĩtũngi mĩingĩ, tũhetwo ĩrĩ. Mĩtũngi nĩ ĩthirire maĩ, rĩngĩ ũyũ nĩ ekũhũrĩte tũkuo twake. Maĩ marĩa megũtigarĩte nĩ ethambire na ni ndethamba. Tũgĩcoka rĩu tũtingĩthamba na tumĩte mwako-inĩ tondũ maĩ nĩ morire tapu-inĩ. Tũgathiĩ tũgakĩringaringĩra airĩtu, tukamera tũrabatara matũhe maĩ maduramu-inĩ, tondũ kwĩ maduramu matahagĩrĩra maĩ kũu. Gũgatuĩka atĩ no tũhoire mamu. Rĩu rĩ tũgakĩmũ approach, tũkamwĩra tũkwenda maĩ, nĩ twaga maĩ ma gwĩthamba, na tondũ ndanatũrĩha wĩra tũgeciria nĩ egũtuoya na njĩra njega atũhe maĩ. Akaruta watho akauga tũtikaheo maĩ gwake tũrĩ arũme agima. Atĩ wakorwo nĩ tũgũthiĩ gwĩthamba rũĩ, tũthiĩ twĩthambe. Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩyo tumĩrĩte wĩra, wĩra wa kũu twaingagĩra kĩndũ 6:30, na nĩ tũ possibly mũno rĩrĩa tũgeretie kumĩra tene nĩ twaumagĩra rĩngĩ mathaa ma 1:30, 2:00, thaa iria tumĩrĩte tene mũno, ona ithuĩ tũgetĩĩra ũndũ ũcio. Nĩ twaumagĩra. Mumĩrĩte mũcereirwo mũkumĩra thaa cigana? Nĩ tũrĩ twaumĩra wĩra kũu nĩ twaumagĩra nginya 6:00, ona kana tũkarara wĩra. Ngiuga ũguo ndĩraria ndĩna ũma wa ũguo ndĩrauga. Nĩ twararaga nginya wĩra. Kwanza kũngĩakorirwo nĩ wĩra wa gwĩkĩra tairũ na kĩrĩ, tũkũruta mũthenya na ũtukũ. Tũkũruta na bundi ũrĩa wandĩkĩtwo wa mũthenya, nake hena ũngĩ wa kwĩrutĩra ũgũka, rĩngĩ nĩ bundi wa kanitha na arutaga wĩra kambuni-inĩ, arutaga wĩra kambuni-inĩ, nake nĩ augaga nĩ ekwenda kũruta gĩcunjĩ gĩake na njĩra ya gwĩkĩra tairũ, gwĩkĩrĩra ndungata yao. Ũguo nake egũka ũtukũ, no gũtigũcenjanio andũ a moko. Andũ a moko no inyuĩ. Ithuĩ andũ a moko no ithuĩ. Ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ at least nĩ tũkũheo onakorwo nĩ tũirio tũnini tũnini tũrĩe, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtũmĩka. Ũguo twĩ kũu ũguo tũkĩimwo maĩ. Rĩu twaimwo maĩ rĩ, rũĩ he handũ rwakunũkĩte gathima. No nĩ gwĩcunga gecungaga o maĩ o maya ma sewage. Ũguo nĩho twambirie gwĩthamba, tondũ maĩ nĩ morire o kĩndũ hakuhĩ wiki ng'ima. Maĩ na rĩu matangi marĩa makĩrĩ kũu ithuĩ tũtingĩhũthĩra, marahũthĩrwo nĩ airĩtu nake na mahũthĩro ma kanitha. Ũguo ithuĩ nĩ augire tũtikaheo maĩ tũrĩ arũme agima. Ithuĩ rĩu twathiaga rũĩ. Tũgathiĩ rĩngĩ ona kwĩ hĩndĩ kwanza twaumĩrire twĩrĩti tũkiumĩra 3:00. No kũringana na twarĩ koroga, ũguo wĩna ndoro kuma mũtwe. Wĩtĩkĩirwo nĩ ũraigua nginya maĩ nĩ mekũnyũrũrũkaga mau ma kagoto. Ũguo rĩu no nginya at least wĩthambe, tondũ ningĩ rũciũ no ũkaroka wĩra. Ũguo rĩu twathire gwĩthambĩra kũu rũĩ thaa icio ũtukũ, kwĩna heho nyingĩ mũno, na rĩu ona tũrethambĩra rũĩ-inĩ, na nĩ kũrĩa kũrugagĩrwo, kwarugagĩrwo nginya cang'aa gwa kahinda kau. Ũguo bado tũrĩ ona guoya, tondũ kwarĩ na andũ acogothi mũno kahinda kau, acio makĩrugaga kĩrĩa kĩu, tondũ matienda kuona mũndũ hakuhĩ na area ĩyo. Rĩngĩ he mandiramu me kũu maratherũka. No nĩho rĩu nĩ twaricikaga tũgathiĩ ho, na nĩ handũ ũngĩgererwo ngero. Rĩu tũgaikũrũka kũu cianda-inĩ, tũgathiĩ tũkoma, mũndũ ũmwe arorere ũyũ ũngĩ ambe ethambe. Nawe wethamba ũgũcokia rĩu nguo iria twaikũrũka nacio, nĩgetha nĩ ũgũthiĩ gũcenjeria nguo mũciĩ. Rĩu ũcio nguo ĩyo nĩyo ũkũmĩribariba ũmĩcokie mwĩrĩ, tondũ kĩrĩa ũkwendaga mũno rĩ, ti gĩko kĩrĩa nguo ĩngĩkũhaka, tikĩo ũrarigĩrĩria mũno, ta kĩrĩa uma nakĩo, kĩu nokĩo weheria. Ũguo tũgĩthamba na tũkambata. Twambata rĩu ningĩ amenya nĩ tũrethambĩra rũĩ warĩ gũtuĩkire thĩna mũnene mũno. Tondũ augire nĩ tũramũcambithia. No rĩu tũkĩmwĩra ithuĩ nĩ tũtiuma na ũndũ ũngĩ tũngĩka. Rĩu we atũmburĩmaga atĩ kaĩ tũtangĩikara ũguo. Ũguo rĩu rĩ, harĩ haritũ ithuĩ kũrĩ gũikara ũguo na nĩ tũkaroka wĩra na ndoro ĩ mũgongo ya kagoto. Ũguo rĩ, ndarĩ ndatũigaga na thayũ, nĩ ethaga o ihinda rĩa kũhĩtania nake. Nyũmba ya maili saba nĩ yarĩkire. Ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa ingiuga ndanona ĩkĩgũrĩrwo kagoto. Tondũ ĩyo nĩ yagũrĩirwo. Ĩyo yarĩka nĩ twacokire gwaka. Rĩu gwake, area ya gwake na kũu kanitha-inĩ. Twacoka gwaka rĩ, nĩ twerirwo nĩ arenda gwaka, na nyũmba ĩrĩa arenda gwaka tũkĩrwo ĩrabatara kagoto kaigana atĩa. Na tũkĩgaĩrwo, tũkĩrwo mũndũ wheelbarrow cia mbere 7 7. Kũhũra kagoto. Ũguo nĩ werutanagĩria mũno at least wheelbarrow cia mbere cihinge 7. Kagoto karĩa ũkũhũra. Ũguo tũgĩgĩciria, tũngĩeciririe hihi nĩ handũ tũgũthiĩ twĩrwo mahiga me harĩa, mũhũre kagoto. No twathire tũgĩkora tũramaruta rũĩ. What? Twamarutaga rũĩ, rũĩ rwa sewage. Twarikaga kuo thĩinĩ. Ũguo twathiaga, nĩ ũgwĩkĩra kĩratũ tondũ ũngĩkĩingĩra kũu gũtarĩ kĩratũ, rĩngĩ nĩ ũgũkora kwĩna macuba kĩ, ũrĩa wĩna gumboot agekĩra. Tũgathiĩ tũkaingĩra rũĩ, tũkamunya mahiga macio. Kwĩ rĩngĩ ũkũmunya rĩngĩ rĩnene, rĩngĩ ũgakora nĩ rĩa gũtoria. Rĩu no ũteithirio nĩ aya angĩ, na tondũ nĩ rĩaku rĩ, magũteithĩrĩrie kũrĩruta hau nja. Ũkaruta, ũguo twambaga kũruta wĩra mũnene wa kũruta mahiga kũu sewage-inĩ, tũkĩmaumagĩria. He hĩndĩ ĩmwe okire agĩtũkora tũkĩrĩra. Tondũ nĩ twahũthĩte mũno, no nĩ twekĩrĩirwo watho tũtikambe kwambata. Tũtikambe kwambata mũndũ atakinyĩtie mahiga marĩa aramenya no makinyie kagoto wheelbarrow ciake 7. Ũguo kwambata rĩa mbere gũthiĩ kũrũma kĩndũ tũkwambata, o mũndũ wheelbarrow ciake 7. Tũkwambata twambĩte kũruta mahiga. Nĩgetha rĩu ningĩ twarĩa tũgũka na tũnyundo twa kũhũra rĩu mahiga. Tũgũkorwo twĩna gĩbũi na tũnyundo tũrĩa tũngĩ tũhinyagia kagoto. Nĩ atũkorereire tondũ nĩ twaiguire nĩ tũhũtire mũno na nĩ tũtoririo na mahiga matirĩ maraigana kũringana na ũrĩa ithuĩ tũrathima rĩ, mahiga maya matingĩigana. Ũguo tũgĩikara thĩ na tũkĩambia rĩu kwaranĩria hau. Twarĩ twĩna airĩtu, tũtirĩ arũme atheri. Nginya airĩtu nĩguo wĩra ũcio nĩguo mararuta. Ona harĩ nginya na mũtumia ũmwe. Nake arĩ na maũndũ marĩa makĩmũgiĩte gwake, akona rĩũrĩro nĩ kũu. Ũguo rĩu nake twĩ nake ena mwana mũnini, tũrahũra mahiga kũu cianda-inĩ. Tũkiumĩria mahiga macio, no tũmĩrie tũgĩikara thĩ. Agĩũka agĩtũkora mũirĩtu ũyũ nĩwe wambirie ndeto cia gwĩcokia, akiuga no eikie rũĩ. Rĩu tũkĩgeria kũmũthaitha hau na kũmũkiria rĩ, o mũndũ rĩu akĩnyitwo nĩ ũndũ ũcio, tũgĩtuĩka emotional ithuothe. Nĩ atũkorire tũkĩrĩra, nĩ atũrumire mũno na agĩtwĩra nĩ kũmũthetha tũramũthetha, na agĩtũria tũramũthetha nĩkĩ. Ũrĩa ũraigua ndaiganĩire rĩ, no ume athiĩ. No iri harĩ mũndũ o wothe twĩ nake hau, gũtirĩ mũndũ ũngiuma athiĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩtanĩtie na bamĩrĩ ciao. Tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩ kũu, ona kana nĩ mwaiguithanagia na bamĩrĩ, ona kana waumĩte moko-inĩ ma aciari ega, ũngĩagire gwĩthara rĩa mbere, waikaikara kũu aciari aku mũtikaiguana. Ũguo nĩ kwarĩ na roho ũcio wa kũhĩtithania mũndũ na andũ ao. Ũguo rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire, oka nĩ atũnegenirie mũno na agĩtũruma mũno, na agĩtwĩra nĩ kũmũthetha tũramũthetha, na tũkĩrwo tũcoke rũĩ tuoe mahiga. Rĩu ona ndendire kũmenya nĩkĩ ũrĩa ũkũrĩraga nĩkĩ, kana nĩkĩ tũkũrĩraga, kana nĩkĩ tuona, kana nĩkĩ mũndũ witũ muona. Ndendire kũmenya. Ũguo twacokithirio rũĩ, na ũmenye tũngĩamuonire, ona atumĩrire ghafla, agerete njĩra yarĩ ya ĩhithĩte mũno, agĩtumũrĩra handũ kĩhinga-inĩ he gacĩra kahũrĩte kona goka kumĩrĩra akambata. Ũguo aumire na handũ tarĩ kĩanda, agĩtũkora harĩa tũraiga mahiga. Ũguo korwo nĩ twamuonete, nĩ tũngĩarikĩte rũĩ ihenya mũno, tondũ nĩ twamwĩtigĩrĩte mũno. Na nĩ tũgĩcokithio rũĩ, tũkĩingĩra rũĩ, tũkĩruta mahiga. Nĩ aikarire hau ihinda inene, na tũgĩkĩmwĩra rĩu mamu mahiga nĩ mathira haha. Agĩtwĩra tũringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũguo rĩu gũgĩtuĩka mũrĩmo ũrĩa ũngĩ twaringa rĩ, mahiga mekuo maingĩ, no tũkũmakua atĩa? Nĩguo twatũmirwo niĩ na mwanake ũcio ũngĩ, tũkĩrwo tũthiĩ twethe ngonia. Mũndũ aruta mahiga make akamaiga mũrĩmo ũrĩa, agacoka akamaigĩrĩra ng'ong'o akaringa namo. Ũguo twarutaga twĩ mũrĩmo ũrĩa, tondũ mũrĩmo ũrĩa ndũkũhota gũkua ihiga rĩngĩ nĩ rĩritũ. Ũgathiĩ ũkarĩkua, wakorwo nĩ rĩmwe waikĩrio ngonia ũkaigĩrĩrwo nĩ aya angĩ, ũgakĩria rĩaku. Rĩu hena harĩa tũthiĩte tũgathima njĩra tũkamenya hana. Rĩu ũmenye ũrĩa rũĩ tũraruta mahiga nĩ rũrarika. Na rũĩ rũu nĩ ruongererekaga maĩ, kaũndũ mũtaramenya. Ũgathiĩ rũĩ rũu nĩ ruongerereka maĩ. Ũguo twarĩ na ihinda iritũ mũno na tũkĩruta wĩra ũcio. Wĩra ũcio nĩ twaruta ihinda inene, tondũ kagoto wakorwo nĩ twahũrire ka nyũmba nini gwaka, no nga ka nyũmba rĩngĩ ta 5 nyũmba cigakwo, ũgakora hena ta 2 ciambatĩte ngoroba ĩmwe ĩmwe. Wari ũhoro wa ngoroba? Ndĩraria ũhoro wa kwambata ngoroba ĩmwe. 5? Ĩĩ, nyũmba 5. Mũkahũra kagoto kau? Tũkahũra kagoto, na ũgakoraga kwĩna andũ mara enjoy ũndũ ũcio. Andũ arĩa rĩu marĩ a kanitha maigua atĩ twĩ kĩandarĩ, nĩ magoka atĩ nĩ gũka gũteithĩrĩria onao merutĩre wĩra-inĩ wa mũtungati wao. No ithuĩ ithuĩ ti kwĩyendera, ithuĩ ti kwĩrutĩra, no nĩ kwĩrutĩra merutĩra. Ũguo ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ kwĩ hĩndĩ kagoto kahũrwo na njĩra nene mũno, nĩ kaingĩha mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ kagoto kau gatirĩ mũndũ gũcoka arĩhwo akambatie, no ithuĩ tũgũkambatia. Na twacoka twambatia kagoto, wĩra wa kagoto wathira, rĩu ithuĩ anake tũcoke rĩu ningĩ mjengo-inĩ wa kagoto kau tũrahũraga. Rĩu twambie gwaka na ndũkũrĩhwo, tũtiarĩhagwo, tondũ kĩrĩa gĩatũmaga tuge tũtiarĩhagwo, nĩ oyaga mbeca na agatũrĩha, no mbeca icio ũngĩamũkĩrire rĩu ningĩ nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna, tondũ rĩrĩa kũrĩkorwo gũtarĩ wĩra, ndũkuona gĩa kũrĩa, ndũrĩ wĩra, ndũrĩ handũ ũrendeka, nginya ona ũngĩoririe wĩra ndũngĩona wĩra. Kamwarĩ Misiri? Wĩra ũcio twarutaga wa gwaka, nĩ twakire manyũmba maingĩ. Na toguo rĩu waigua twahũra kagoto, tũgathiĩ tũgacoka ningĩ twarĩkia kũhũra kagoto, rĩu tũgathiĩ kũruta gwaka nyũmba iria citũhũrĩire kagoto. Okorwo nĩ nyũmba ĩmwe twahũrĩra kagoto, tũgathiĩ tũkamĩaka o ithuĩ no ithuĩ andũ a moko. Na maita maingĩ ona andũ a moko matiakomboragwo kuma na nja. Ũguo Simon nĩ ngereire kahinda karitũ mũno ga kũruta wĩra ũtarĩ na marĩhi, na nyambĩte kũguoyohithio. Ũguo na ingĩhota kũmenya atĩ ndĩrahinyĩrĩrio, ndingĩhota kwaria, no na makĩria ndageria kwaria ndĩrarigwo ndĩraria ndaingatwo ngũthiĩ kũ. Ũguo nyambĩte ngathũkĩrio mũtũrĩre, na nĩ wacokete ũkamba ũgathũka kuma harĩa thutha, rĩu ngacoka ngoka ũgathararicwo biũ haha. Ũguo rĩu ndingĩhota kũruta nginya atĩ wendi wa ngoro yakwa njuge ngwenda ũũ, tondũ ingĩkĩrwo nyume thiĩ ndirĩ na ha gũthiĩ. Ũguo ngĩenda kuga nĩ twarutire mawĩra marĩ maritũ mũno, na nĩ twakire nyũmba nyingĩ. Niĩ ndĩ mũira wa atĩ ngiuga atĩ nĩ nyũmba ciake nyingĩ, ona nĩ njũĩ kũrĩa cirĩ, nĩ ndĩciakĩte mũno. Ndutĩte wĩra wa gwaka nyũmba ciake, na ona gwĩciria arĩa magĩkoretwo marĩ kuo thutha nĩ magĩakĩte, tondũ no nyonete nyũmba ingĩ cirathiĩ na mbere ihinda rĩrĩa ndanakorwo ndĩ na kũu. Ũguo rĩu nĩ twathire tũgĩkinya handũ, niĩ ngĩigua mũtũrĩre wa kũu nĩ ũranditũhĩra, no korwo no nyone mũndũ ũngĩnduta rĩ, kana korwo no nyone mũndũ ũngĩndeithia. Nĩ ndarĩ na merirĩria mũno ma kuma kũu, tondũ nĩ harĩa waiguaga wĩna merirĩria no ũkarigwo ũngĩka atĩa. Ũguo ũkaritũhĩrwo nĩ maũndũ macio. Okay. Ũguo rĩu twĩ kũndũ kũu rĩ, nĩ kwarĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ he maũndũ meho andũ maguoyohithagio namo. Tondũ ta rĩu niĩ harĩa ngoretwo ndĩ kwa ihinda rĩrĩ, ndirĩ ndaigua maũndũ ta macio. Tondũ ndagĩcagia hihi nonga nĩguo atungati othe magĩkoragwo. Okay. Ũgakora nĩ mũraguoyohithio mũno nginya ndũngĩhota kũmũ, nginya ndũngĩhota kũgweta ũndũ wake atarĩ ho. Nĩ ũraigua ta ũrahĩtia nginya kũgweta rĩtwa rĩake. Okay. Tondũ wĩ mũguoyohithie, ũroni yani ũramuoya ta Ngai. Mũndũ ũcio wambĩte ũkamuoya ta Ngai. Ũguo ona ũngĩona ekĩte ũru. Ona maũndũ marĩa mothe anjĩkĩte moru na ũrĩa andũmĩrĩte rĩu ndirĩ mũndũ ndaumire njĩrĩte. Nĩguo. Thiri icio ona ngwĩciria nĩ hĩndĩ rita rĩa mbere ndaciaria. Kana nĩ hĩndĩ rĩu ndĩraciumbũra mũno. Nĩguo. Ona arĩa twanakorwo twĩ nao kũu, ndirĩ ndauga ndĩ kũu, ndaugire ona arĩa twarĩ nao ndamerire ndoima. Tiga rĩu mũirĩtu ta ũrĩa wamenyaga. Okay. Na arĩa hihi anini magĩkorwo mamũĩ hihi ũndũ ũrĩa ũngĩ secretary nĩ itaramenya. Maũndũ ta macio ũguo. Ũguo rĩu twarĩ etigĩrithie na nĩ twathiĩte tũgakinya handũ nĩ twaheagwo kĩndũ kĩhana tarĩ security. Security as in? Nĩ mbica niĩ ndahetwo gabica. Gaki? Gabica ndahetwo ga passport gake. Na tondũ nĩ ndendete wallet mũno hĩndĩ ĩyo, nĩ ndaigua ndĩtĩte ndĩna wallet. Tondũ nĩ nderiragĩria mũno ngekagĩra mbeca wallet ciakwa, ũguo ndiĩkĩraga mbeca wallet ĩyo ndĩaumĩte ndĩmĩkĩrĩte mbeca ona rita ona rĩmwe. Yarĩ wallet ndaikagia rĩngĩ tũkandi, rĩngĩ nĩ heirwo gakandi handũ kana ndĩna ũndũ karatathi ndandĩka rĩngĩ rwĩmbo, nĩ ndendete mũno kwandĩkanga ũguo nyĩmbo kana kwandĩka verse ngaikia, ngacibanga ta mbeca kũu. Ũguo nĩ ahete eka rĩrĩa amenyire ndĩna wallet yaheire we aheire gabica. Niĩ hakwa binafsi ndaheirwo gabica. Okay. Ndaheo gabica gwatuĩkire ndĩ kau, kau ndĩna ndĩna kau ndĩna security ndingĩona ũru. Ala. Na Gabica. Gabica gake. Ga passport kau gake ndagekĩra hau atĩ ndingĩona ũru na ingĩona ũru. Ingĩkahumbũria. Hoe ndĩkahumbũrĩtie kandorete gabica kau. Atĩ ũru ũcio no ũhote kũ overcome. Ala. Ũguo rĩu twarĩ na maũndũ, twarĩ na maũndũ twarĩ namo, marĩ ma, ma, yani nĩ ma kĩũcaitani, no wĩkuo ndũramenya. Wĩkuo ndũrahota gũtaũkwo. No nĩ maũndũ mũndũ wĩna nja rĩngĩ angĩona ũkĩmeka rĩ, nĩ ekuona ndũrĩ sawa. Nĩguo. Ũguo rĩu, nĩ ndagerire mathĩna maritũ thutha wa kahinda kau, nĩ ndathire ngĩkinya handũ ndagerire ruo rũngĩ rwarĩ rũnene mũno, mũno. Na ruo rũu rwarĩ rwa, nĩ ndathire ngĩheo kanya. Kanya thutha wa ndakwĩra thutha wa athiĩ amũterekeza kana amũgia mũno, nĩ acokaga ningĩ agacoka raini-inĩ, akahana tarĩ kũmũhĩmbĩria ta amũcokia na mũciĩ. Okay. Ũguo niĩ harĩa ndacokire ta ndacokio na mũciĩ, ndaheirwo chance ya kuoya mbeca. Kuoya mbeca kũ? A collect mbeca cia sadaka. Na icunjĩ cia ikũmi ũguo. Atenga mbeca iria atenga, acikia bahasa, nganeo rĩngĩ thiĩ wĩikie handũ fulani. Okay. Na tondũ nĩ Bengi nda- kana? ti bengi, nyũmba. Na tondũ niĩ mbere ĩyo nĩ ndakĩũĩ nyũmba yake wega rĩ, ũguo hatirĩ na ũndũ mũritũ harĩ niĩ ũcio. No gũthiĩ ngũthiĩ na harĩa nderwo ngũthiĩ ho direct na nĩ ngũiga ho. Rita rĩa mbere nĩ ndathire ngĩnengerwo mbeca, niĩ ndikĩũĩ nĩ cigana. No rĩu mũneiwe nĩwe ũĩ nĩ cigana. No gwatuĩkaga rita rĩu rĩa mbere ciarĩ ngiri ithathatũ ciĩ mbahaca-inĩ. Na ngĩrwo harĩa ngũthiĩ njikie na ngũikia gĩthii-inĩ gĩake gĩa ũtungata. Nguo ĩyo ya ũtungata. Ngĩthiĩ ngĩcikia ho. Na niĩ ngĩikia ho na ngiuma na ngĩhinga nyũmba. Na ngiuma. Na ngĩlock nyũmba. Ndalock nyũmba rĩ, tondũ warokaga mũrango wa nja. Tondũ tũkĩrĩ kanitha ũkĩrĩ o haha kĩanda ũguo tũrĩ o haha. Ũguo ũkũrock mũrango wa nja. Tondũ kũrĩ ona andũ angĩ, kwĩna activities ingĩ kũu, kwĩna mũndũ ũngĩ ũgũka kũhiũhia maĩ, kwĩna mũndũ, maũndũ ta macio. Kwĩna airĩtu ake a wĩra. Ũguo niĩ ndalock mũrango wa nja. Na ndacoka ndaikũrũka, ndaigĩrĩra cabi harĩa ciuma, kana harĩa cibatiĩ. Ndagĩka ta ĩyo kanitha ũtanathira rĩ, nĩ gwakoragwo kwĩna mĩcemanio ũguo, maũndũ ta macio. Nĩ gwa happenire ũndũ. Gũgĩtuĩka atĩ mbeca icio nĩ cigũbatarania rĩngĩ nyingĩ. Gwatuĩka nĩ gũgũbatarania mbeca icio, ke njuge ndiacikorire. Aya, tondũ nĩwe ũkwĩrwo ũgĩre. Ĩĩ, no niĩ ngũgĩra tondũ nĩ niĩ ngũtwarĩte. Ndiacikorire mbeca icio. Na nĩ ũmũthĩ ũndũ ũcio wekĩka, na nĩ thaa ici nderwo ningĩ ndĩcigĩre thutha wa mathaa manini, ndiacikorire. Na ngĩamba ngĩtukanĩrwo mũno tondũ ndarigwo ngũthiĩ kuga atĩ na nĩ ngũcirehete. No niĩ ngĩcoka, tondũ niĩ ndĩna ũma ngoro-inĩ yakwa, niĩ nĩ ndĩcigire ho. Ngĩikũrũka, ngĩthiĩ, ngĩkiuga ũrĩa gwathiĩ. Gũkĩrehe thĩna mũno, andũ aingĩ nĩ mathiĩte makarĩkia tũmĩcemanio na magathiĩ. Ũhoro ũcio ũkĩarĩrĩrio mũno, na ũkĩrarĩrĩrio nginya Sunday ĩrĩa yarũmagĩrĩra. Ũhoro ũcio nĩ ũkario na njĩra njega, na gũgĩtuĩka nĩ ngacirithio kanitha wĩ mũgima wĩ kuo. Tondũ nĩ wate mbia. Ĩĩ, nĩ ndaiya, ona matirauga gũte. Nĩ kũratuĩka nĩ kũiya ndaiya. Niĩ ngĩgĩtwarwo gũgĩkinya Sunday ĩyo, na wiki ĩyo ndaikarire wiki nditũ mũno, tondũ rĩu ndĩ mũtenge rĩu nginya nĩ arĩa megũ rĩu mũici, rĩu ndĩ mũici rĩu ningĩ. Ũguo rĩu ndĩroywo ta mũici, ona arĩa tũikarĩte nao na airĩtu acio na anake rĩu nĩ maretĩkia ũguo kũratuĩka nĩma. Na ngona nĩma marĩ na kĩhoto gĩa gwĩtĩkia, tondũ wageria gũthikĩrĩria gacenario karĩa ũndũ ũcio ũrĩa ũthiĩte rĩ, niĩ nĩ niĩ mũtwari mbeca na nĩ niĩ mũgĩri ngauga citirĩ ho. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire, gwakinya Sunday nĩ ndarũgamirio e mũrakaru mũno, na gũgĩtuĩka kwĩ mbeca ciũrĩte, na nĩ mbeca iria niĩ ndatwarire, na gũgĩtuĩka gũkĩrĩ na ira arĩa make nĩma nĩmonire ngĩneo, tondũ nĩ kanitha-inĩ, kanitha ndwathirĩte ngĩneo mbeca. Ũguo andũ aingĩ nĩmamenyire nĩ ndaneo mbeca, na ngĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa ndokire gũgĩtuĩka atĩ nũgame njarĩrio ndĩ kanitha-inĩ, nĩ ndarũgamire. Ngoro yakwa inamĩte mũno, itoĩ ũrĩa itua rĩrĩa rĩgũtuo na ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ. Gũgĩtuĩka atĩ kwĩna mbeca iria muonire ndamũnengera nĩ ciũrĩte. Gwatuĩka nĩ ciũrĩte, gũgĩtuĩka nĩ ngwenda mũndũ wothe wa interfere na nyũmba ĩyo mũthenya ũcio arũgame. Magĩkĩrũgama andũ othe makĩrĩ aingĩ, kwarĩ na airĩtu atatũ a wĩra arĩa maingĩrĩte nyũmba ĩyo. Rĩu makĩambia kũ-deductwo na o mũndũ na njĩra yake, atĩ duration ũkaroragwo ihinda, we waingĩrĩte nyũmba thaa cigana? Ĩhĩ, niĩ nĩ hĩndĩ ndahiũhagia maĩ, maĩ wahiũhĩtie ũyũ atanathiĩ nawe, gũgatuĩka ũyũ nĩ arahiũhĩtie maĩ mbere ya niĩ thiĩ, na ndanacoka kũhiũhia maĩ mangĩ, mau nĩ maraiganire, ũguo ũcio akerwo aikare thĩ tondũ mbeca ciũrĩte thutha, niĩ ndakĩingĩrire thutha. Ũyũ ũngĩ ũgakorio nĩkĩo arathiĩte gwĩka, ĩhĩ, nĩwe wandũmire mũcibi waku, mĩcibi ĩrĩa ĩyo ĩhotoragwo, nĩwe wandũmire mũcibi waku. Gũgĩtuĩka mũcibi ona ndagũtũmĩte, ndaingĩra nĩguo ndakũneire cabi ũcoke ũgĩthiĩ. Ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ ũgatuĩka atĩ ũyũ rĩ nĩwe ũraingĩrire rĩu nĩ thutha wa niĩ kũingĩra, thutha wa niĩ kũingĩra gũgatuĩka mũirĩtu rĩu nake nĩ araingĩrire. No ũgatuĩka we access ĩrĩa aranetwo rĩ, aranetwo cabio cia haha ngĩti ya nja, kũingĩra na kũu kũngĩ ndararĩ. Ndangĩraingĩrire. Actually kĩrĩa aranengeretwo rĩ, arabatarĩte kũiga in between kagĩti-inĩ gaka, to hena ngĩti ĩho kwambata stairs gũthiĩ kwa nyũmba kũrĩa nyũmba ya igũrũ, ũguo ndanakĩra hau, ũguo ũcio gũgatuĩka ikare thĩ. Rĩu kanitha mũgima ũgakĩanĩrwo ũkorio nũ watigara, magakiuga nĩ Mwangi, na niĩ ngorio, we wona atĩ hau nũ ũngiuga, we ũngĩũrio ũngiuga nũ woete mbeca? Niĩ na niĩ na ruo rũingĩ rwa ngoro rĩ, ngĩcokia ngiuga ona niĩ ingĩũrio ingiuga nĩ niĩ. Kũringana na inyuĩ ũrĩa mweka na ũrĩa mweheria andũ na ũrĩa mũratua rĩ, ingiuga nĩ niĩ. No niĩ ngoro-inĩ yakwa ti niĩ. Ngakĩũrio nũ, ngakiuga ona niĩ ũguo nĩguo itaramenya. Ngakĩrwo ĩ hĩndĩ hĩndĩ ũngiuga ndũramenya nĩ ũratwarĩte mbeca. Nĩ ndagĩire na ruo rũnene mũno, tondũ nĩ gwatuĩkire andũ nĩ marutire mawoni ngũrani ũrĩa batiĩ gwĩka na ũrĩa batiĩ gwĩkwo, no ũndũ ũcio na ndwaritũhire na njĩra nene mũno. Warĩ rita rĩa mbere. Ndauga nĩ rita rĩa mbere to nĩ ndagũtware ha ningĩ rita rĩngĩ mbeca cikũyũ rĩu nyingĩ na no niĩ hucikanĩte nacio. Ũguo icio cia mbere rĩ, nĩ mathire na ũhoro ũcio ũkĩhana ta wahũthahũtha, no ngĩtengwo nĩ andũ aingĩ na ngĩmenwo nĩ andũ aingĩ mũno, o ũndũ rĩu nginya nĩ ũrakora mũndũ ndangĩenda gĩbeti gĩake gĩikare hakuhĩ handũ ndĩ hakuhĩ. Nĩ twaikarire kahinda gatarĩ kanene. Ngwĩciria nĩ kĩndũ ta mweri ũmwe tu wathirire. He mweri ũcio ũngĩ warũmĩrĩire nĩ ndaheirwo wĩra wa gũthiĩ gũ clean. Nĩ ndagwatuĩkire niĩ nĩ clean kũrĩa igũrũ, hure na mobu yarĩ ho ya ya hu ya mũhuragĩra kũrĩa igũrũ, ngĩtuĩka nĩ ngũ clean, ngĩ clean, na nda clean indo iria ciaitĩkire thĩ, ndacokire ngĩhura thĩ. Rĩu rĩ nĩ rita rĩa kerĩ. Ngĩthiĩ nda clean, ngĩthiĩ nĩ ndahutirie karimũ aigĩte mbeca. Rĩu icio niĩ tini ndaigĩte, rĩu nĩwe waigĩte, no nĩ ndahutirie tondũ no nĩ ndakĩhurahurangaga kũu. Harĩa aigĩte karimũ rĩ, niĩ ngĩgacenjia nĩgetha hure kũndũ kũu, no nĩ ndacokire ngĩgacokia. Ningĩ gũgĩkinya hĩndĩ gũgĩtuĩka karimũ kau gatironeka ge gothe, ko kenyewe na mbeca iria ciuma thĩinĩ. Nawe agĩkiuga, akiuga we ithabu rĩake rĩ, nĩ erĩgĩte gũikia 30,000 ho, na nĩ kũrarĩ na mbeca ingĩ cia koini icio citiũĩkaine mũigana, ũguo njoete makĩria ma ciringi 30,000. Na gũgĩtuĩka nĩ niĩ, na tũgĩkithio o ũrĩa twĩkithagio mũndũ ũrĩa ũraingĩrĩte nyũmba mũthenya Wĩ ũcio. Kanitha-inĩ? Ĩĩ, nĩ kanitha-inĩ, ndacirithagĩrio kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ o rĩngĩ nĩ gwatuĩka rĩu andũ makiugĩrĩria, makĩambia kũnuguna na kũu atĩ nĩ menyerete, ĩhĩ, nĩ amenyerete, rĩu nĩ oerwo ikinya rĩngĩ, rĩu gũkĩrũgamio andũ ũrĩa tũrũgamagio, o mũndũ akeherio na njĩra yake, o ta ũguo ngwĩraga, o mũndũ akeherio na njĩra yake o ta ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na gũgatigara mũndũ ũrĩa watigara wahutanirie na nyũmba rĩu ithaa rĩu nĩgetha mbeca cicoke ciage nĩ ũyũ, na gũgĩtuĩka nĩ niĩ. Na gwagĩtuĩka nĩ niĩ, rĩu gũgĩtuĩka andũ marũgame, o mũndũ arũgame na woni wake. Mũthenya ũcio nĩ maririe ciugo ciarĩ nditũ mũno, na nĩ ma nginya nĩ mandarĩire nginya thikũ. Ona mũtungati we mwene arũgamĩte na agĩkinya kĩgongona harĩa igũrũ, akĩhĩte hau igũrũ. He mũtumia ũmwe warakarire mũno na akĩoya guoko na igũrũ, akiuga we nĩ ekwaria. O mũndũ aragia na ihinda rĩake. Oya guoko we oka hau mbere, okire akĩaria, akĩũrio kwenda kuga atĩa, akiuga mũndũ ũyũ nĩ akũmenyerete mũno. Rĩu anjĩrire direct, mũndũ ũyũ nĩ akũmenyerete mũno, na nĩ augaga ona angĩrekwo ahũre no ahũre. Akĩrwo ndũkamũhũre tondũ twĩ kĩgongona-inĩ. No mũkwenda twĩke atĩa? Akiuga atĩ we niĩ ihoya rĩrĩa ngwenda tũhoe ihoya, mũndũ ũyũ gũgĩkinya thikũ 7 akorwo atacoketie mbeca icio, agĩe na rurĩro ta mũndũ wa nja. Auga ũguo kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wandura, tondũ nĩ mũtumia ndahete gĩtĩo na nĩ mũtumia iteciragia no ateng'erere kũnyita maũndũ na njĩra ĩngĩ, no tondũ rĩu nĩ makĩrirwo nĩ niĩ na nĩ ma nĩ ndĩratigara haha, andũ othe meherio. Akiuga ngĩe na riurĩro ta mũndũ wa nja thutha wa thikũ 7 ndakorwo itacoketie mbeca, na gũtiratuĩka mũici ũrĩa wĩiyĩte kũrĩa rĩu nĩ ndĩrapointwo directly. Gũtokorwo marauga mũici ũrĩa wĩiyĩte, no njuge ĩ mũici, no nĩ ni marera, tondũ rĩu metĩkirie nĩ niĩ. Ũguo ndĩrerwo njokie mbeca. Nĩ gũthaithwo angĩ, nĩ mararũgama magathaitha mena microphone, makaria kanitha-inĩ, makauga, "Ũcokia tu mbeca ĩ," tondũ ũguo kũrĩa maũndũ macio marerwo haha nĩ mekũhanĩka. Andũ nĩ makĩrũgamire, angĩ makiuga thikũ 7 nĩ nyingĩ, batiĩ kũheo thikũ 3, angĩ makiuga ona batiĩ gũcicokia thaa icio. Nake rĩu conclusion yothe nĩwe wahingire, akĩrũgama hau igũrũ na akĩhĩta e kĩgongona-inĩ hau igũrũ na akiuga ahe thikũ 7, ndakorwo itacoketie mbeca ciake nĩ ngũthikwo. Andũ aitũ nĩ magathika, nao matingĩgĩthika mũici. O nĩ maugire o matingĩthika mũici, ũguo andũ aitũ nĩ magathika o andũ arĩa aitũ thaa icio tũtaiguanaga nao. Na nderirwo ũguo kĩgongona-inĩ, nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũnene mũno na ngĩigua thĩna warĩ mũingĩ na ngĩrigwo nĩ atĩa ũngĩ rĩu ndigĩtie gwĩka. Na maita maingĩ ndeciria kwĩyũraga rĩ, nĩ kwagĩaga na ũndũ ũrandigĩrĩria kwĩyũraga. Ũguo rĩrĩa ndatikinyire nĩ ihinda rĩa kũigua rĩu anga niĩ nĩ ndakinya mũico, na rĩrĩa ndanageria kwĩyũraga, ona rĩrĩa ndanageria gwĩka atĩa, rĩu ona kaba kwĩikia kũndũ ta rũĩ. Nĩ ndaumire, mũthenya ũyũ ũngĩ warĩ rĩu wa Monday, nĩ ndaumagarire, ngĩoya tũkuo twakwa, ngiuma, ngĩthiĩ. No niĩ meciria makwa ndĩ njĩra-inĩ manjĩrire thiĩ mahoya. Ndarĩ na ruo rũingĩ mũno na ngĩona atĩrĩ, githĩ Ngai ndarĩ kuo? Tondũ niĩ Ngai nĩ ndũrĩte njĩtĩkĩtie kuo rĩ, nĩ ngwenda Ngai andeithie. Nĩ ndatuire na itua nĩ ngũthiĩ hoe Ngai andeithie. Ona akorwo nĩ ngũgĩkua rĩ, andũ aya approve atĩ niĩ ti niĩ, na niĩ acoke ahe hinya wa kuma kũndũ gũkũ, acoke ahotithie kuma kũndũ gũkũ. Niĩ nĩ ndathire, na ndathire kũndũ gwĩtagwo Kĩmũnyũ, ngurunga-inĩ cia Kĩmũnyũ. Ndathire itarĩ na thikũ cia kuga atĩ ndathiĩ thikũ cigana. Kĩmũnyũ ĩna kũ? Kĩmũnyũ ĩ Gatũndũ. Ĩ Gatũndũ. Na gũkũ gĩthiĩ Kenyatta Road na Ũgĩthiĩ ya Kenya, ona kũingĩrĩra Kenyatta Road, ũthiĩ hau mbere, ngwĩciria ũkũhĩtũka stage ĩmwe ya kerĩ, ngwĩciria nĩho Kĩmũnyũ, akorwo ndirahĩtia mũno. Ndathire Kĩmũnyũ, ndathiĩ Kĩmũnyũ ndaikarire kuo thikũ 10. Thikũ ciothe ndaikarire 11, no thikũ ya 10 rĩ, ndatũrire hoyaga Ngai. Rĩu ndiarĩaga na ndiranyua. Ndũheirwo thikũ 7? Heirwo thikũ 7, o nĩcio maheire. No rĩu ona nĩ ndauma itarĩ mũndũ njĩrĩte kũrĩa ndathiĩ, na nĩ ndathiĩ. Ndathiĩ rĩu Ũtakũrĩa kĩ kana kĩ? Ndirĩ kĩndũ ndarĩaga kana nganyua. Ndaikarire thikũ 10. Ndaikara thikũ 10 ndĩ kũu rĩ, o matiũĩ kũrĩa ndĩ. Na ndirĩ na thimũ, ndirĩ thimũ ndathiĩte nayo. Ũguo ndarĩ mteja, gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ani access na njĩra o yothe. Ũguo ndathire kũu niĩ ngĩthiĩ na ngĩaria hoya Ngai mũno ndĩ kũu, na ngĩmwĩra kĩrĩa gĩatũma thiĩ kũu, na ngĩra Ngai nĩ ngwenda andũĩrĩre na eyonanie angũre kũndũ kũu. Nĩ ndambirie kũhoya mahoya ma ta mũndũ ũrĩa njiĩrewa, ngĩhoya Ngai andute kũndũ kũu na ahotithie tu rita rĩrĩ ndauma gũkũ, nyume gũkũ thiĩ nyumĩte kũu, no itanauma kũu ndikwenda kuma kũu ta mũici. Nĩ ngwenda Ngai eyonanie, tondũ niĩ ti niĩ mũici, no niĩ na Ngai no ithuĩ tũĩ ti mũici. Andũ aya angĩ othe marerwo nĩ maretĩkia. Na ngĩgĩthiĩ ngĩhoya, ngĩhoya thikũ 11, thikũ 10, thikũ 10 ndahoya. Mũthenya ũcio wa 10 rĩ, ndĩ mũtorie mũno nĩ ng'aragu rĩ, ndiguĩte rĩu nginya ndĩ mũtorie biũ, ndaigua ona korwo rĩu no nyone kĩndũ ingĩrũma rĩu no hingũre, tondũ rĩu ndirona Ngai ndarĩ aracokia ũndũ. No hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ andeithirie mũno, gũgĩũka mũndũ mũhunjia wokaga kũhunjia kũrĩa. Kũrĩa. Kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩ anjũĩ ũguo, nĩ anyonire gũkũ nake ũkĩte mahoya, akĩnyona, anyona akenire mũno, akĩnjũria, "Kaĩ wĩ gũkũ?" Ahũrĩire arĩa thimũ akĩmera ndĩ gũkũ ngurunga. Mwanake waku ona nĩwe tuma nake, twĩ nake, ona twĩ nake haha, akumĩte kwarĩria na hau nja ngurunga-inĩ, akĩũrio e, e kũna nĩguo tũmwethete. Rĩu agĩũka akĩnjĩta, tondũ wĩ hau ngurunga thimũ ndĩaragia, gũtirĩ network. Akĩngiuma nja, tũgĩkĩaranĩria. Niĩ thiĩte ya mbere ndaregire kuoya thimũ. Ngĩmwĩra ndikwenda kuoya thimũ. Rĩu nĩguo maririe nake, ũyũ mũthuri agĩkĩra loud speaker, na gũgĩtuĩka atĩ mũnengere thimũ arie atĩ nĩ tũmenyete nũ wĩiyaga mbeca tiwe. Na ngĩigua mũndũ ũranegena na kũu thutha mũno te mũrĩu, arĩ brother yake, na nĩ anyendete mũno, nĩ ahurũkire, nĩ mũno. Nĩ ndaiguaga agĩteta na kũu thutha akiugaga ũrĩa mwatũra mũgĩaga mwana wene mũmwĩtaga mũici na ici nĩ inyuĩ. Nĩ ndaiguaga akĩaria ũguo. Ũguo ndagĩire na confidence ya kuoya thimũ ĩyo na tũkĩaranĩria nao. Ndoya thimũ rĩ, nĩ nderirwo njoke mũciĩ na ngĩthaithwo mũno nĩ mũtumia ũcio we mwene na ngĩrwo nyinũke. Ngiuga naniĩ rĩ, ndigũbangĩte kumĩra, ndigũbangĩte kumĩra ũguo, ndikwamba gũka. Ĩ makĩnjĩra njũke atĩ nĩ ona no nengerwo fare, ũcio no atũmĩrwo fare anengere. Ngĩrega, ngiuga aca. No niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩndatua matua, rĩu nĩ ngumĩra, tondũ niĩ kiugo kĩrĩa kĩagwetwo rĩ, nĩ kĩrĩa kĩa mũici. Nĩ ndendaga mũno Ngai aguũrie nĩ ũngĩkorwo wiyaga, ona akorwo ndinamenya ndĩ kũrĩa rĩ, nĩ ndaiguaga kuru mbeca nĩ cimenyekete ti niĩ njiaga. Ũguo rĩu niĩ rĩ, gwatuĩka nĩ ngumĩra rĩ, nĩ ndamenyire ndikumĩra, no niĩ ndamenyire na ngoro nĩ ngumĩra. No nĩ athaithire mũno akĩnjĩra ngaumĩra, tondũ mũthenya ũcio twaragia nake kwarĩ mũthenya warĩ wa Friday. Ũguo nĩ anjĩhoire mũno nyumĩre Saturday na ngĩrega. Ndarega, mũhunjia ũrĩa atanauma kũu rĩ, niĩ nĩ atigĩra ndarega rĩ, atanaima rĩ, Saturday ĩyo rĩ, nĩ okire akĩnengera thimũ twarie na mũhunjia ũrĩa. Tũkĩaria na ndungata ĩyo, twaria nake agĩkĩnjĩra ndĩraugire atĩa. Gũgĩtuĩka ngĩkĩmwĩra, rĩu tũkĩranĩria, ngĩmwĩra nĩ ngumĩra na ngiumĩra. Nĩ ndakorire ndugĩirwo iruga inene mũno mũno, na ndugĩirwo tondũ maita maingĩ nĩ twatĩte ũhoro wa kũrĩra metha-inĩ yake mũno na gũikara kũrĩa akĩrĩa, harĩa ararĩra kũrĩra ho, tondũ maita maingĩ wakoraga aingĩ arĩa mararĩa harĩa arĩ mararĩa maikarĩte thĩ tene, nake rĩngĩ e metha-inĩ. Ũguo no rĩu ũngĩakorirwo ũikarĩte igũrũ wa metha ũkĩrĩa mũkĩrĩanĩra, nĩ ũroneka ũrĩ ũndũ wa gĩtĩo na nĩ watĩĩtwo mũno ũndũ ũcio. Ũguo rĩu ndathire ngĩrĩra njikarĩte gĩtĩ na ngĩrĩra ngĩihũrwo irio cia ndici yake na thani yake, ngĩhana ta ndacokio na mũciĩ. Rĩu ĩyo nĩ thikũ ya 11. Ũguo thikũ ya 11 nĩguo nĩkĩo ndĩciĩtaga thikũ 11, tondũ thikũ ĩyo nĩyo ndaumĩrire. Na niĩ kĩrĩko gĩakwa kĩarĩ na Ngai andute kũndũ kũu na ndeithie nyume kũndũ kũu na atige aumbũra mũici nũ, nĩgetha ndigathiĩ na rĩtwa rĩthũku. Rĩrĩa niĩ ndakire ndakinya kũndũ kũu, nĩ ndamũkĩrirwo mũno na ngĩkĩrĩa na ngĩgĩtuĩka nĩ ngumbũrĩrwo mũici nũ. No ona itanakinya harĩa hagũthiĩ, haha hagũthiĩ kũrĩa Kĩmũnyũ rĩ, kũrĩ Sunday ĩno ũtukũ nĩ ndirikanaga nĩ ndetirwo nĩgetha ndoke gũthiĩ Kĩmũnyũ. Hau nĩ thutha ndacoka nĩgetha ndoke gũthiĩ Kĩmũnyũ mande nyambie thikũ ici 11 kũhoya. He mũtungatĩri wahũrĩirwo thimũ aumĩra kanitha oke nĩgetha aheane raini. Oke aheane raini nũ kũngĩkorwo Ngai we aramũteithia mũici nũ, tondũ atĩ niĩ nĩ ndĩrakĩrega, ti niĩ, nao nĩ marateithio nĩ Ngai nĩ niĩ na nĩ marona nĩ niĩ, ona meka mathabu ma ũrĩa mbeca icio ciũrĩte. We nake oka okire na raini ĩhana o ũguo. Akiuga atĩ nĩwe. Ona ambirie gũthiomera handũ nja. Anyona akĩambia gũthioma akiugaga mũndũ nĩ ũyũ, mũici nĩ ũyũ. Ngwĩciria nĩ ta mabangĩte. Akĩnjĩraga atĩ agĩthaithaga atĩ njokie mbeca cia mam. Nĩ ũrĩa mabangĩte. Rĩu ngĩona nĩ ũndũ mabangĩte. So rĩu niĩ rĩrĩa ndathire na nĩ ndaumbũrĩirwo mũici nũ, na gũgĩtuĩka mũici nĩ mwana wake. Okay, tondũ arĩ na ciana. Ĩĩ, ena ciana nene. Mwana ũmwe twarĩ arika. Twarĩ arika rĩmwe. Ũguo nĩ kĩmwana kĩarĩ kĩaganu mũno. Nĩkĩo gĩkũrũ. Nĩkĩo gĩkũrũ. Rĩu kĩmwana kĩu rĩ, kĩageraga igũrũ, kumbe ndatwara mbeca nĩ amenyaga na kĩageraga igũrũ. Mũrango ũyũ tũhingĩte wa nja wagera igũrũ rĩ, ũgũkorwo harĩa igũrũ hena gakorido na hena nyũmba ĩho haha mwena yakĩtwo ũndũ no ũgere igũrũ wa nyũmba ĩyo, wĩnyitĩrĩre gatirica karĩa, ũhingũre mũrango ũcio gakonjito ti mũhinge na kuburi, wĩingĩrĩre hau igũrũ kũu upstairs. Waingĩrĩra kũu igũrũ rĩ, no ũikũrũke na stairs, rĩu wĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ũguo mĩrango ĩno mĩhinge, ndũrabatara service yayo. Wĩ thĩinĩ ũgerete na igũrũ. Na gakuburi kau, kamũrango kau kwĩ hĩndĩ kahingagwo, no kwa ihinda iraihu gatiahingagwo. Nĩho manĩkaga nguo. Ũguo rĩu nĩ ũndũ wa kwanĩka nguo na kĩ, kwanĩka nguo na nja, kamũrango kau nĩko nĩ kahũthĩkaga mũno. Rĩu niĩ mwanake ageraga ataimaga, kumbe mwanake nĩ araigua kwarĩkia mbeca ciarĩkia kũhoerwo nĩoĩ nĩ citũmanagwo. Niĩ ngathiĩ ngaingĩria mbeca, ndaingĩria ndaingĩra nyũmba, ndaingĩria mbeca nyũmba, mwanake nake agakorwo agerete na igũrũ. Ũguo niĩ ngiuma thĩ, nake mwanake agaciruta. Ona tondũ nĩoĩ mbeca cia mamu wao cibatiĩ kũigwo ha. Tondũ ti niĩ wa mbere gũtũmwo, kwĩna andũ angĩ manakorwo magĩtũmwo. Cia gĩcunjĩ cigagwo ha, na mbeca ciake igaga ha. Ũguo mwanake nĩwe waingĩraga, niĩ ndoima nake nĩwe waingĩraga akaiya mbeca cia mamu wao. Ũguo rĩu ma nĩ yamenyeka na makĩherera mũno, nĩ mahereire mũno mena thoni nyingĩ, no niĩ rĩu ndonaga ũhotani wa Ngai wakwa. Na hau nĩho ndambirie kũgĩa na hinya, ngĩona ũguo Ngai nĩ arĩnduta nginya kũndũ gũkũ. Ngĩona Ngai nĩ arĩnduta handũ haha. Nĩ ndaiguire ndagĩa na hinya mũingĩ na ngĩigua ndagĩa na thayũ ngoro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ndĩ kũndũ kũu rĩ, he maũndũ ndakoretwo ngĩona. Ta rĩu he hĩndĩ ndathiĩte ngona kana. Kana. Kana ndĩ wĩ kanitha-inĩ hake kĩanda rĩ. Kanitha nĩ kĩanda na gwake nĩ harĩa igũrũ. Ngona ngauma nja ũrĩa mũndũ umaga kũpunga hewa. Rĩngĩ nĩ kĩgoco Wĩ kanitha, gĩkũgocagwo. Okay. Ndĩ kanitha ngauma hau nja. Ndaima hau nja ndarora ũguo ngoroba-inĩ yake rĩ, ngona kana karatamba na cuma, kana kena cura ya ũhĩndĩ ũyũ kana mũthũngũ. Kana gatheru mũno kega gatungu. Karathi na grill. What do you Hau mean? cuma-inĩ, yeah. Kau rĩu? Rĩu kana kau nĩ kamũthũngũ, ũguo ti gake. Na gakoragwo kũu nyũmba kana? Rĩu kana kau nĩ rĩakwa rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkona. Matukũ marĩa mothe waikarĩte kũu? Rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũkona. Ngai. Ũguo na rĩrĩa ndakonire rĩ, nĩ ndamakire na ngĩthiĩ kũmwĩra tondũ ndiũĩ ũndũ ũcio. Ngĩthiĩ na ngĩmwĩra ũrĩa ndona. Ũkĩmwĩra nĩwona kana? Ĩĩ, hau kĩgongona-inĩ ngĩmwĩra, ngĩmwĩra ũrĩa ndona. Akĩrũgama athekete mũno. Na akiuga nengerwo maiki njĩre andũ ũrĩa ndona. Na niĩ ngĩrũgama na confidence tondũ nĩ ũndũ nguonete ngĩmera ũrĩa ndona na ngĩmatarĩria ũrĩa ndona kana kau. Nake akĩrũgama akĩoya maiki akĩmera, nĩ mwaigua nũ wauga nĩona? Gũgĩtuĩka ĩĩ nĩ Mwangi. Akiuga atĩrĩrĩ, acio nĩ araika. Akĩra andũ, githĩ ndimwĩraga gũkũ niĩ ngoragwo na ngĩrĩtwo nĩ araika nginya athũngũ na mĩthemba yothe na mĩhĩrĩga yothe. Gũgĩtuĩka nĩkĩo ndĩmwĩraga niĩ mũndũ wa gũthaka na niĩ. Acio rĩu nĩ araika arĩa Ngai andũmĩire. Mũraika kana? Ĩĩ. Nĩ mũraika. Rĩu twerirwo nĩ mũraika. What? Yeah, twerirwo nĩ mũraika. Ũguo na andũ makĩguoyohithio. Rĩu gakĩtĩkĩrwo ningĩ advantage kũguoyohithia andũ mũno. Na we wĩna makĩria wonire? Niĩ ndĩna makĩria ndonire. Mwana ũcio ndĩmuonire agĩthiĩ ũguo ndacoka a disappear. Oh, wamwona acoka disappear? Ĩĩ, ti kĩndũ atĩ kĩho atĩ gĩgũcoka gĩikare atĩ tume tũgĩkore ho. Ngai, Nĩ ũndũ atuĩka woka na mũraika atĩ ĩyo ti njini mũndũ. Nĩ ũndũ woka na wa disappear. No andũ nĩ matikĩrwo advantage kanitha-inĩ na monithio nĩ mũraika. Ũguo, twĩ kũndũ kũrĩa, twĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ, kaũndũ gothe kana ũndũ wothe ũngĩahũthĩkire rĩ, nduoyagwo, gũtirĩ ũndũ woyagwo negatively. Rũkuoyo positively. Wacenjagio ũgatuĩka positively na mũkaguoyohio mũno. Na mũgakĩonithio rĩu acio nĩ araika. Na nĩkĩo muonaga niĩ nginya mũndũ athaka na niĩ. Nĩkĩo araika acio nĩo mathiaga kũgiana na andũ arĩkũ? Na magakĩmoraga. Kahinda-inĩ ta kau thutha wa kuona mũraika nĩ kwarehirwo mũndũ warĩ mũgũrũki. Na mũndũ ũcio warĩ mũgũrũki arĩ o ũmwe wa arĩa marĩ a kanitha, nĩ ũmwe wa family ciao. Akagũrũka. Agakorwo mũgũrũki. Na rĩu agĩkĩrehwo kanitha-inĩ nĩgetha ahoerwo. Agĩũka na akĩhoerwo. Na gũgĩtuĩka nĩ tondũ ndacokete nomo wega rĩ, no ambe aikare na ithuĩ kũu nyũmba ya anake. Tũhurũkange nake kũu, tũkĩmũmonitaga, tũkĩmũrorangaga. Nĩ kwakinyire hĩndĩ gũgĩkinya ũtukũ. Ũtukũ mwanake tũkĩona nĩ akoma, na ithuĩ tũkĩona no tũkome. Na tũkĩhinga mũrango, tũgĩkoma. Mwanake ũrĩa rĩu mũgũrũki. Tũkomete rĩ, gũkĩgĩa thuraku. Thuraku. Ciaitĩkaga kuma na igũrũ, nyingĩ mũno, nyingĩ mũno. Ũguo thuraku cikĩingĩha mũno nyũmba ciraitũitĩkĩra, nĩ citũrĩire mũno. Na mũgũrũki ũyũ nĩ ambia nake kũrĩo. Na nĩ ekũhorerete na agacũnga. Ũguo nĩ kwagĩa na shughuli cia kũmenya ũrĩa thuraku ici tũngĩcinina. Tondũ twaigua cigĩitĩka na igũrũ kũrora thĩ rĩ, ciyũrĩte nginya thĩ. Gũtirĩ handũ ũngĩranga hatarĩ thuraku. Ũguo tũkĩambia Ciuma gwĩciria. all of a sudden. Yeah, cioka ũndũ ithuĩ twathitũkĩra indo ciratũrĩa na tũtiahoretie nginya thitima yarĩ on tondũ twenda gũikara twĩiguĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ tondũ nĩ tũrerirwo nĩ arora, nĩ arakinya handũ akora. Ithuĩ tũkĩambia kũhũrana na thuraku tũmenye ũrĩa thuraku cikũra. Twaumire Niĩ na mwanake ũrĩa tũkĩmenya tũgwĩka atĩrĩ, tũkuoya maguta, maguta ma tawa nĩ twaiguaga nĩmo nĩ maingataga thuraku, nĩmo tũgũtũmĩra tũingate thuraku. Ũguo maguta ma tawa kũrĩa marĩ tũtiakĩrĩ tũtiakĩrugaga, tũtiarĩ nginya thitobu, ũguo no tũgũthagũthĩire airĩtu tũmetie maguta ma tawa. Ũguo mũndũ ũmwe nĩwe ũkũgĩra maguta ma tawa. Ndathiĩ kũgĩra maguta ma tawa, nĩ ndatigire mwanake ũyũ ũngĩ nake arore mwanake ũyũ, tondũ nake rĩu nĩ twamũkĩrire nĩ ũndũ wa thuraku citigakĩmũrage, citikamũingĩre matũ na maniũrũ. Tũkĩmũkĩra rĩu Biũ. Nĩ nyingĩ ũru. Rĩu ũguo me haha nja marũgamĩte na mwanake, agĩcoka akĩigua mwanake agĩcoka na thĩinĩ wa nyũmba, ũyũ ũyũ ũtaraigua mũtwe wega, nake ũyũ akĩnyitwo nĩ bata agĩthiĩ gũthuguma. Na niĩ no kũringaringa ndĩraringaringa aya matũhe maguta ma thuraku ma kũingata thuraku. Ũyũ akiuma bata, ndakorire mwanake. Ũyũ akiuma bata gwĩteithia, ndakorire mwanake, na niĩ ngiuma rĩu kũgĩra maguta njũke na maguta, ndiakorire mwanake na ndiakorire thuraku. We nawe nĩkĩ? Ĩ, ndiakorire maguta. Mwanake athiĩ kũ? Mwanake rĩu ũndũ hau nĩho twambire rĩu gwĩcũrania mwanake kũrĩa athiĩ. Nĩ twambirie gwĩciria, tũkĩrora, tũkĩona kagĩti karĩa ngũhingũrĩte noko kahingũrĩru ga kuma haha tũikaraga, no ngĩti ĩno ĩngĩ ĩngĩcoka na thutha ĩikũrũke na kĩanda rĩ. Twathiĩ twarora, tũkĩona kagĩti kau ti kahingũre, actually gatiarĩ kahingũre. Ngĩti ĩyo ndĩarĩ hingũre. Njaragia ũhoro ũcio ndĩna ũma waguo tondũ nĩ twarorire ngĩti ĩyo yarĩ hinge, na twageria gwĩciria tũkĩrigwo kana mũndũ no ahote kuma na ahinge ngĩti, tondũ nĩ ma he kaũndũ ũngĩhota kuma na he handũ ũngĩaikĩirie guoko wĩ mwenyeji wa kũu, he gabati. Ũtarĩ mwenyeji ndũngĩhota. Ndũngĩhota, he gabati ũngĩeheririe na ũhinge. Ũguo twakorire ngĩti nĩ hinge na ngĩti cia rũgongo nĩ hinge cierĩ. Ũguo tũgĩcoka nyũmba tũkĩmwetha, tondũ twamwethire nginya rungu rwa ũrĩrĩ. Tũrageria gwĩciria tũkĩmwetha nginya kũu thutha wa kĩoro. Ndarĩ. Tũtirĩ handũ arĩ. Rĩu tũkĩona rĩu ikinya harĩa hakinya no nginya tũkĩre ndungata, tũmwĩre mũndũ ũcio tũtiramuona. Nĩ twamwĩrire na akiuma. Although ndakĩrĩ na pressure, we ndonekaga ena mũndũ atĩ wĩ mũmaku, no nĩ aumire agĩtuonithia nĩ tũkuma tũmenye mũndũ ũcio kũrĩa angĩkorwo athiĩte, nĩ tũkwambia kũmwetha na nĩ tũkũgayana, nĩ tũgũkĩria nginya andũ arĩa mangĩmũteithĩrĩria. Nĩ akĩrĩ na anake arĩa nginya mangĩmwĩta tata, magĩgĩtwo, magĩcugurika na njĩra ya gũtũteithĩrĩria gũthi kũmenya mwanake ũcio angĩkorwo athiĩte kũ kana ekũ. Tũtiaumire ũguo, ũndũ wa mbere tũtiaumire na ngĩti ĩno ya narũĩ, tondũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere twamba kuona ndanathiĩ na kũu, na tukona ibati rĩa igũrũ rĩrĩa rĩhana ndangĩrũga ũguo, ona ngĩti ĩrĩa angĩkorwo hihi angĩng'ang'ana mũno arũge nĩ ĩno ya na rũgongo. Ũguo twaumire na rũgongo, tũgĩthiĩ kwambia kũmwetha na kũu bara. Na twathiĩ tũkora andũ arĩa nginya me kũu ũguo bara-inĩ rĩngĩ marutaga mawĩra mao ũtukũ rĩ, tũkamoria kana nĩ mona mũndũ wahĩtũka ahana ona nona, gũgatuĩka gũtirĩ. Matinamuona. Arĩa nao maikũrũka bara ya kĩanda makoria mathai iria cikoragwo nakuo, gũgatuĩka atĩ ona gũtirĩ mũndũ ũgerete hau. Mũndũ wa mũico ũrĩa ũgereire hau aumagario nĩ mathai. Ũguo hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgerete hau. Gũgĩtuĩka mũndũ ũcio nĩ twamwaga, na gũgĩtuĩka no tũcokire mũciĩ na riboti ĩkĩhũrwo kũrĩ arĩa matongoragia aya machairman na atongoria a kanitha. Gũgĩtuĩka kwĩna ũndũ rĩu ũtarĩ mwega wekĩka na mũndũ ũcio nĩ orĩte, na tondũ nĩ ũmwe wa kanitha, nĩ brother ũmwe wa kanitha rĩ. Thuraku nĩ ithirire. Thuraku immediately mwanake gũthiĩ, thuraku ithire nake, nĩ ithirire. Rĩu tũgĩgĩtuĩka rĩu ithuĩ tũrĩ amaku mũno, tondũ ituĩro ritũ tũgũtuĩrwo atĩa? Tũtiramenya ithuĩ ũrĩa tũgũtuĩrwo. Ũguo ithuĩ tũgĩcoka na gũgĩtuĩka nĩ gũgwĩtwo komiti ĩyo. Komiti ĩgĩgĩtwo, makĩaria ithuĩ tũtarĩ ho, no ithuĩ nĩ twetirwo kwerethera ũrĩa tũĩ. Tũgĩkĩerethera na gũgĩtuĩka gwatherũka biũ rĩ, nĩ tũgũthiĩ o rĩngĩ raundi kũrora. Twaumĩra na kũu bara kũrora rĩ, ona tũtiethire mũno. Thutha wa ihinda inini nĩ twetirwo, gũkĩhũrwo thimũ, gũgĩtuĩka atĩ twaigua nĩ ithuĩ kũu nĩkuo kũrethwo mũndũ. We nĩwe wahũrĩirwo thimũ. Ĩ gũgĩtuĩka ĩ mũndũ ũhana atĩ nĩ mũndũrũme, gũgĩtuĩka ĩ atĩ he mũndũ ũhatĩte harĩa rũĩ-inĩ na aroneka ta e mũkuũ, ahatĩte harĩa rũĩ-inĩ. Ũguo gũgĩtuĩka tũthiĩ tũmũrore. Tũgĩthiĩ, twathiĩ, twakinya ho, twathiĩ kũmũrora, twathiĩ twakinya hau ũguo rũĩ-inĩ, tũgĩkora ningĩ nĩ ahatũka. Atĩ? Ĩĩ, nĩ ahatũka harĩa tũkwĩragwo nĩho, ona ũrĩa ũgũtwĩragĩra rĩu onake akĩmaka, akĩrigwo ekwerethera atĩa, tondũ nĩ ahatũka ndagĩka yake kwehera hau, ũyũ rĩu nake ndarĩ ho, nĩ aikũrũkio nĩ rũĩ, no rĩu E mũkuũ? E, nĩ mũkuũ. No rĩu bahati njega rĩ, bahati njega nĩ athire agĩikũrũka, agĩikũrũkio harĩa ningĩ aikũrũkirio agĩkua maho. Haha taho nĩho twerirwo rĩu ningĩ atĩ ĩhĩ hena handũ hangĩ kũratuĩka hena mũndũ ũhatĩte. Rĩu tũthiĩ tũrore kana nĩ ũrĩa ũkũhatĩte hau rũgongo. Nĩ twagĩthire na tũgĩkora nĩwe na agĩkĩru na thirikari ĩgĩgĩtwo na agĩkĩrutwo rũĩ. No rĩu warĩ ũhoro warĩ na kĩrigana watwĩkĩrire kĩeha mũno nĩ kũrigwo mũndũ ũcio ũrĩa akuire na uma moko-inĩ maitũ. No ona tũgĩciria nĩ tũgũtuĩrwo, tũtiatuĩrĩirwo na gũtirĩ ũndũ twatuĩrĩirwo ithuĩ. Na ũhoro ũcio ndwanyitirwo na njĩra nditũ na hanini, ona gũtiakĩrĩ kĩci kana kĩ. No nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire rĩu naniĩ ngĩe na hinya mũingĩ mũno rĩu wa gũtua matua. Atĩ nĩ kũndũ gũkũ rĩu nĩ nguma kĩama, rĩu nĩ nguma biũ ndĩrutĩire na Ngai nĩ ekũndeithia. Na rĩu ngĩtuĩka ndacemania na mũndũ ndĩramenya rĩngĩ no akorwo mũhoi-inĩ, ndamũtũmaga rĩu mahoya rĩu itarĩ na guoya. No ngamwĩra ndakarie. Biũ waremwo. Ĩĩ, ngakĩmwĩra ndakarie. Nĩ ndakinyire hĩndĩ na ngiuma kũu. Nĩ ndasucceedire kuma. Na ndatuĩka nĩ ndaima kũu rĩ, kũrĩa ningĩ ndathire gũikara rĩ, twathire na mwanake ũmwe wa arĩa ma, he mwanake waumire wabaurire kuma mbere yakwa na aumire na means ciake we. We ũkuma na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ njĩra ĩrĩa nguma nayo ona ndihotaga kũrethera ti atĩ nĩ ũndũ ndabangĩte. Nĩ ũndũ wokire, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩũkĩrwo nĩ ũndũ thaa ici wĩigue weciria rĩciria wone kana njĩkĩona. Ũguo ti ũndũ ndabangĩte, nĩ ũndũ ũrĩa ndũire ndĩrirĩirie no wekĩka na ndagĩka ĩrĩa itegũbangĩte. Ũguo guokire, ngiuma, ngiuma, ngĩciria atĩ kana nyume kana njoe nguo ciakwa nyambe ndĩcieherie gũkũ, njikarage gũkũ, ngathiaga ngacenjia nguo, ngoka. Kũrĩa kwarĩa kwa mburoti ĩrĩa ya cũcũ tondũ kwĩna vacant rĩ, ngathiĩ, vacant ĩyo rĩ, thiĩ njige nguo ciakwa kũu. Na tondũ ti nguo na mũndũ angĩiya rĩ, ngathiĩ ngebangagĩra na kũu, ngoka gũkũ njũkage no ndakamenye. Ũguo ndaumire na nguo. Ũguo nĩguo ndakũrire kũndũ kũu, tondũ ndathiĩ ũguo na nguo, ndiahotire gũcoka kũu. Ndiacokire rĩngĩ kũu. Na gũgĩtuĩka niĩ nĩ ndaima kũu. Na ũguo nĩguo ndaimire kũu, kwa mũtumia ũcio. Na njĩra no nĩ nyonaga nĩ mahoya maingĩ mũno. Mahoya marutire. Na andũ arĩa monaga rĩngĩ maũndũ marĩa tondũ thutha ũcio nĩguo ndacoka kũmenya kumbe ona kwĩna andũ matũhoyagĩra thiri-inĩ tũtamoĩ. No nĩ marona ruo rũrĩa tũgeragĩra. Tondũ ruo nĩ rwakĩonekaga tondũ nĩ twarutaga wĩra o andũ makĩonaga. Andũ nĩ monaga kũrĩa tũgĩraga mahiga, andũ nĩ monaga ũrĩa tũhũraga kagoto, andũ nĩ monaga ũrĩa tũrutaga wĩra nginya mathaa me mahĩtũku. Ũguo nĩ twahotire kuma kũu. Na mwanake ũrĩa wakoretwo uma mbere yakwa, we akoretwo uma mbere yakwa arĩ hakuhĩ na kũu. Na niĩ ndathire haraihu hanini na kũu tondũ ndathire kũrĩa ndaigĩte nguo ciakwa vacant kũrĩa gwa cũcũ witũ. Na ngĩkĩhoya cũcũ, ngĩmwĩhoya Ũguo no ndigũikara. itũũra rĩu. Ĩĩ, no itũũra rĩu. Na ngĩhoya cũcũ ndikũhota gwĩka ũrĩa, ndikũhota, yani ndigũikara gũkũ mũno ĩ, ũheo nyũmba o kahinda kani, tondũ ciake nĩ cia gũgĩkomborithia na ndaigua ndirenda kũmagia. Tondũ nĩ ndĩrona, nĩ ndaiguĩra cũcũ tha, tondũ nĩcio mbeca iria amũkagĩra, na waciari ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩnyitĩrĩra. Ũguo nĩ ndaumire, ndauma kũndũ athiĩ nĩ twambire kũnyitana. Na he ũngĩ waumĩte mbere, akĩigua nĩ tũraumire. Twambire kũgĩa na mahoya ma tũrĩ atatũ. Ma, nĩ ta kwĩ, nĩ ta deliverance, yani nĩ kwĩgitĩra. Tũregitĩra tondũ kũndũ kũrĩa wauma nĩ gũkũgĩaga na mbĩtĩka nyingĩ mũno na mbara. Mbara ta cia kĩ ũguo? Mbara cia kĩroho, spiritually. Ũgakora Atĩa, maũndũ nĩ maku maũndũ matirathiĩ wega. Wageria gwĩka ũndũ rĩngĩ mawĩra wako nĩ wĩra, ndũra succeed, gũtirĩ ũndũ ũrahota gwĩka ũgathiĩ na mbere. Ũguo nĩ twakorirwo twĩna mahoya. Mũthenya wa mbere tũkĩhoya. Mũthenya wa kerĩ tũkĩhoya. No mũthenya wa gatatũ rĩ, tũkiuma, twahoyaga tũgacoka tũkaumagaria, ũrĩa ũrathiĩ harĩa tũkamumagaria. Na mũrahoera kũ? Tũrahoera rĩu twahoyagĩra gwakwa nĩkuo kũraiha raihu. No ũcio ũngĩ rĩ, aikaraga, ũcio umĩte mbere rĩ, tũgũthiĩ tũkinye kuoyũ, tũcoke tũhane ta twamũringia. Twamũringia, no ti rũĩ, nĩ kamũtaro kanini ka maĩ. Rĩu mũcoke Twamũringia, tũcoke tũcoke ngĩtigaga ũũ na niĩ njoke mũciĩ. Rĩu twathiĩ tũikũrũkĩte twakinya harĩ haha, tũtanaringia ũyũ na gwake twakinya harĩ haha mwanake ũyũ rĩ, nĩ twakorire tũrĩ eterere. Nĩ twakorire tũrĩ eterere. No tũtanakinya hau niĩ nĩ ndonete mũirĩtu, ngĩona mũirĩtu ũcio nĩ ndamũmenya. Arĩ wa kũrĩa. Ngĩona mũirĩtu mbere tu. No ũndũ ũcio ngĩtuĩkĩra nda, no ngĩtua ti tondũ. No ngĩthiĩ ngĩyũragia angĩkorwo atĩa akumĩte kũ kana akorwo e mbere itũ atĩa. No agĩcoka akĩhe shughuli na agĩthiĩ. Ithuĩ tũikũrũka hau kĩanda nĩ twathire tũgĩkora maũndũ marĩ maritũ mũno tondũ twakorire tũrĩ eterere nĩ andũ aingĩ mũno. Andũ marĩ makĩria ma ikũmi na atano. Na ũrĩa ũmatongoretie nĩ mũtumia ũcio ndungata ĩyo. Na amwe ao mena nyahunyu, angĩ mena thimbo iria cia Maathai, na angĩ mena iboko mĩtĩ. Na nĩ ũtukũ? Ĩĩ, nĩ ũtukũ, nĩ hwaĩ-inĩ. Na ti ũtukũ mũno. Nĩ ũtukũ wa nĩ thaa igĩrĩ-inĩ hau ũguo. Tondũ gũkĩrĩ ona andũ nginya mararuga kũu ũguo kando kando a itheri chapo. Tũgĩthiĩ gũthiĩ rĩ, ithuĩ tũkĩona atĩ tondũ ithuĩ tũtiuma na ũhoro nao, no marũgamĩte kĩanda. Harĩa tũrathiĩ kũgera nĩ haha, no me kĩanda. Twathiĩ gũkuhĩrĩria haha makĩambata makĩblock njĩra ĩyo. Tũkĩũrio nĩkĩ kĩratũma tũmũcambie. Tũkiuga ithuĩ tũtimũcambĩtie. Tũkĩũria atĩ kana tũraumaga kũu nĩgetha tũthiĩ tũmũcambie. Ithuĩ tũkĩmwĩra ithuĩ erĩ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ waku Mwanake ũmwe witũ akĩhũrwo rũhi akĩgwa. Niĩ na niĩ ngĩhũrwo, niĩ ndahũrirwo ngundi rĩa mbere biũ, ndahũrirwo ngundi We. Ya kĩromo, ngĩrũmithanio kĩromo gĩakwa, nĩ ndakĩrũmĩte ũru mũno na thĩinĩ. Gũtarĩ borithi kũu? Ciĩkuo ona no cigũka. Rĩu ndagũthwo rĩ, nake mwanake ũyũ wa gatatũ rĩ, akĩnyitwo akĩhũrwo hĩndi, anyitĩtwo ũguo akĩhũrwo hĩndi. Rĩu nĩa mararuta wĩra ũyũ? Nĩ anake a kanitha. Rĩu nĩ arĩa makĩtuĩkaga nĩo mabonsa ake. Akĩmũhũra hĩndi, mwanake ũyũ akĩhũrwo hĩndi. Ahũrwo hĩndi we mwanake ũcio rĩ, rĩu nĩ twambia, rĩu andũ nĩ mahingũrĩrwo mbara, rĩu nĩ twambia gũtharĩkwo. Ũyũ aratũgũtha na thimũ, ũyũ arakũgũtha na nyahunyo, ona ndaramenya kũrĩa ndũramenya kũrĩa rĩu ona twagitagĩra o ũthiũ tu. No rĩu niĩ already nĩ ndauraga thakame mũno, tondũ ndingĩahotire nginya kwaria, ndarũmĩte kĩromo na thĩinĩ. Kĩromo rĩu nĩ kĩimbire, nĩ njurire thakame gĩatiga kura thakame, rĩu kĩaimba. Niĩ ngĩkomio handũ thĩ, ngĩhũrĩrwo hau mũno, na ndĩrahũrwo nginya nĩ airĩtu. Makĩnginyangaga ndĩ thĩ. Na mwanake ũcio ũngĩ taguo. No ũyũ ũngĩ wanyitirwo akĩhũrwo hĩndĩ rĩ, nĩ ahotire kwĩgutha. Akĩhota kwĩgutha, ũyũ nake wamũgũthaga anga ndarũgamĩte wega, akĩgwa. Harĩa agũire, agũire handũ rũgĩo-inĩ rwarugagwo chapo. Handũ harugagwo chapo nĩ mũtumia. Hau arugaga chapo, agwa ho. Agũire na njara yake. Ũyũ wahũraga mwanake. Na rĩu mwanake ũyũ nĩmatindĩkana, akĩgũthwo hĩndĩ ũmenye marũgana thutha. Ũguo ithuĩ tũrahũrwo na haha thutha. Ũyũ nĩmahana ta mathiĩ step ĩmwe mwena ũrĩa. Mwanake ũyũ akĩhota kwĩgutha agĩikia. Ũrĩa waikirio rĩ, nake mũtumia ũrĩa warugaga chapo rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ arugaga, arutaga chapo aigĩrĩre ĩno ĩngĩ. Ũguo mũtumia ũrĩa agĩthiĩ gũcokia chapo akorire he guoko kwa mũndũ kumĩte nyama ĩno. Ciara cironeka ciara rũgĩo-inĩ. Tondũ waikio egutha, ciara ciatigwo hau. Rĩrĩa mwanake ũcio ekirwo ũguo, no ũyũ akĩũra, ũyũ weka ũguo akĩũra. No rĩu ũrarĩ athire gwĩtana. Sister yakwa nĩ akoretwo, kũu kwa na hau ha mami. Nĩ akoretwo kuo gwa, ndaikaraga kuo no nĩ akorirwo oka kuo gwa kahinda kanini. Na nĩ arĩ na andũ aingĩ mũno, nĩ arĩ celeb mũno kũu. Ũguo rĩu rĩrĩa athire akĩigua atĩ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo rĩ, na nĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo rĩ, makĩũngũrũria anake kũu na andũ magĩũka. Rĩu andũ amwe, rĩu nĩ ta gĩjiji kĩrahũrwo na kĩa mwena ũrĩa na kĩa mwena ũyũ. Tondũ andũ nĩ manjũĩ na nĩ maigua ũrĩa gwathiĩ na mbere, magĩũka. No magĩũka nĩ twarĩ ahũre mũno tondũ niĩ cati ĩrĩa ndarĩ nayo yarĩ ya ibungo ũguo. Magĩũka ndatigĩtwo na kola. Kola ĩ kora ũguo na Tarora gacunjĩ nguo. gaka. Na gacunjĩ gaka ga ibungo, gacunjĩ ga ibungo karĩ ho gatiaumire. No cati ĩtigithũkanĩtio haha ibungo-inĩ, ĩtarũranĩtio tondũ yarĩ cati ya kũnyitithanio kaũndũ keho. Nĩ cati ici nĩ cia gĩkomba. Ũguo yarutithanĩtio harĩa ĩnyitithanĩirio ibungo na mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ ndĩragucio nĩ ũyũ, ũyũ nĩarenda kũngũtha, ũyũ nĩarangucia, ũyũ nĩaranjikania mũtaro ũguo. Rĩu ndatigirwo ndĩna kola na ndiarĩ handũ hangĩ ndĩna nguo. Rĩu na rĩu kau gatigĩtwo nĩ thakame theri, rĩu no thakame tũhana thakame mwĩrĩ. Andũ rĩu arĩa a itũũra hau rĩ, nĩ maratukanĩrwo makarigwo mangĩtũteithia atĩa, na makarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ mbara, tũtiraugĩrĩria. Tũtirauga mbu, tũhũrĩtwo na twatakirwo ũndũ tũtangĩhota nginya kugĩrĩria kana kuga ũndũ. Ũyũ ũraugĩrĩria rĩ, nĩwe wahota gũthiĩ neta. Rĩu thutha wa ndagĩka nini sister ciakwa magĩũka na andũ arĩa mokire nao. Na rĩu nginya mami nĩ mokire hau. Na gũkĩgĩa mbara nene mũno. Na ndagĩka ta ĩyo borithi cigĩũka. Gũgĩtuĩka nĩ kũrahũrwo kwĩna mbara ĩ handũ hana, magĩũka. Borithi moka makĩrũgama makĩũria rĩu nũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ. Magĩkiuga atĩ andũ aya rĩ, reke marũe, ũrĩa ũkũhotwo rĩ, oke andĩkithie. Ala. Na magĩthiĩ. Mathiĩ rĩ, nĩ gwatuĩkire, tondũ nĩ twahũrwo mũno, nĩ gwatuĩkire andũ nĩ mahũrana mũno, andũ nĩ mahũranire mũno mwena ũyũ na mwena ũyũ. No gũgĩtuĩka ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twahũrwo rĩ, ũhoro wa raia ũtiganwo nao, ithuĩ tũthiĩ tũkariboti. Ithuĩ rĩrĩa twathire kũriboti nĩ twakinyire borithi. Twakinya borithi, gũkinya borithi ũguo twĩcirĩtie rĩu rĩngĩ nĩ mekuona ũrĩa tũhũrĩtwo tondũ nginya cati tũtikĩrĩ. Tũtirĩ nguo, twatwarwo ũguo nĩgetha nginya borithi mone ũndũ ũcio nĩ serious. Na ũrĩa tũhũrĩtwo, tũthiĩ twandĩkithie nĩgetha ũndũ ũcio woerwo ikinya kuma hau. Twakinya borithi ũndũ wa mbere, tũrĩ anake erĩ ũguo twakinya hau borithi, nĩ ithuĩ tuorotirwo nĩ borithi. Gũgĩtuĩka, ũkĩigua moria, ni hawa? Na arĩa marĩ hau makiuga, kũrora mwena ũyũ rĩ, andũ a kũrĩa kĩanda nĩo me gũkũ. Nĩo makinyire mbere itũ. Na mena mũirĩtu ũtarũrĩirwo nguo. Mũirĩtu ũrĩa nyonire na harĩa, ndacoka ndamwaga, nĩwe wĩ gũkũ borithi. Emũtarũrĩre nguo. Na gũgĩtuĩka nĩ kwandĩkithĩtio statement. Tũkiuga ithuĩ tũka kwandĩkithia statement, gũgĩtuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ twetereirwo. Tondũ nĩ kwandĩkithĩtio statement ũrĩa tũkũrĩpaga mũirĩtu ũyũ na nĩkĩo twahũrwo. Na gũgĩtuĩka na magĩũka gũtũnyita, rĩu tũkĩũra, tondũ rĩu nĩtuona rĩu tuoka thĩna-inĩ ningĩ ũrĩa ũngĩ, tondũ rĩu borithi nacio gwatuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũ ehia, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũikio thĩinĩ na tũgũthiĩ na kesi ya raping. Rĩu tũkĩona handũ ha raping na nĩ matiguo tũgwĩkĩte rĩ, tũgĩthiĩ. No mũirĩtu nĩ nguo atarirwo atarũre nguo na atarũrange nguo na agĩka ũrĩa ekire, na gũgĩtuĩka nĩ kũmũrĩpa tũkũmũrĩpaga. Rĩu mũkĩũra? Rĩu tũkĩũra. Borithi citiatũteng'eririe tondũ tũtigũthiĩte tũrĩ oike, tuma andũ aingĩ. Ũguo rĩu andũ arĩa tuma nao nĩ marehe thĩna mũno na kũhana ta kũgĩa gĩcanjama. Rĩu magĩtawanyicwo, no ithuĩ magĩtawanyicwo ithuĩ nĩ twambire tuora. Na ithuĩ tũkĩinũka, ithuĩ tũgĩthiĩ gũkĩhonia nguraro mũciĩ, o mũndũ na njĩra iria ekũhota, na nginyanagia na hau kĩci ĩyo ndĩarũmĩrĩirwo na njĩra ĩngĩ o yothe, yorĩire ũguo, na ithuĩ tũkĩhotwo na kĩhoto gitũ gĩkĩaga. Na ũguo nĩguo twaumire kwa mũtumia ũcio, na ũguo nĩguo ndaimire kũndũ kũu. Na nĩ ngoretwo na ihinda iritũ mũno nginya ona kuma ndauma kũndũ kũu. Na no nyende kuga hihi kwĩ mũciari wĩna mwana wake ihinda iritũ, He tondũ maũndũ ma gũkoma thutha? He maũndũ mekũnyuma thutha maingĩ mũno. Maingĩ mũno, nginya mĩrimũ. Nĩ ndarwarire mũno. Okay, ndĩ kũu rĩ, ndiakĩrwarire kũgũrũ ndĩ kũu, to kũgũrũ nĩ ndarwarĩte nginya ndĩ cukuru ĩ. No ndaima kũu, kũgũrũ kũu na nĩ kwahorete, nĩ gwacokire. Nĩ kũgũrũ kũu nĩ kwangia ihinda inene mũno. Thiaga thibitarĩ ciothe na gũtionekaga mũrimũ. Nĩ kwarwarĩte ndĩ cukuru na gũkahona, gũgatiga, tondũ nau nĩ ndahonire. Nĩ ngocaga Ngai nĩ ndahonire rĩu biũ, na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ndahonire biũ. No hĩndĩ ĩyo ndahonire ndĩ kũu, no ndauma kũu, ndauma kũu nĩ ndarwarire mũno, na maita maingĩ kũgũrũ kũu kwangiaga ndaiga wĩra. Ingĩaigire wĩra no nginya kũimbe kana nyandĩkwo wĩra, nĩ kwaimbaga mũno, o nginya mũnyandĩki akanjĩhoya, reke tu ndigaikare nawe tondũ ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ next. Ngamwĩhoya, ngamwĩra gũtirĩ ũndũ kũngĩka, nĩ kũimbaga ũguo na gũkandehera thĩna, no nĩ gũkuona. Akauga ndangĩhota gũikara nani. Ũgakora rĩngĩ nĩ ndabutwo wĩra na njĩra ĩyo, rĩngĩ ngaiga nĩ njigĩte mawĩra makwa magĩthiraga na njĩra ĩyo nĩ tondũ wa kũgũrũ kũu. Na kũgũrũ kũu ona kũrokire kũhona thutha ũyũ, tondũ onaguo thutha ũyũ noguo no njuge nĩguo hotete kwĩhoera, tondũ niĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa ndanakorwo thiĩte, nĩ ndĩrakwĩrire kuma ndaima kũu ngoretwo ngĩthiĩ kũndũ kũingĩ kũhũra keyboard, ti atĩ nĩ biacara, tondũ nĩ ndamenire kanitha, nĩ ndatũra menete kanitha mũno. Na niĩ no nyende kuga ũguo haha atĩ niĩ nginya kanitha nĩ ndathiaga ndĩ mũndũ ona mũrĩu, tondũ niĩ ndirathiĩ kanitha nĩ tondũ wa Ngai, ndathiaga nyone mbeca, tondũ ndĩna kĩheo gĩa kũhũra keyboard, hũre keyboard ndĩhwo. Na niĩ gũtiga gwa keyboard, gũtiga keyboard kũrĩhia ndigĩire gwa CCI Umoja 3, nĩkuo ndigĩire kũrĩhia keyboard. Pastor Sam. Gwa Pastor Sam. Na nĩ ngocaga Ngai tondũ Pastor Sam nĩ andutĩte handũ haraihu mũno, tondũ maũndũ marĩa niĩ ngereire kahinda-inĩ kau, duration-inĩ ĩyo ngoretwo ngĩetha kanitha harĩa ingĩthiĩ, nĩ ndakinyagĩrwo nĩ roho ũcio, ngaiguaga nĩ he ũndũ ũranjarĩria thĩinĩ wakwa atĩ kwĩ Ngai na nĩ batarĩte gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ. Ngonaga he ũndũ ũranyonithia niĩ ndirĩ wana gũkũ nja, nĩ batarĩte gũkorwo ndĩ handũ ndĩratungata Ngai kanitha-inĩ. No kũrĩa ndathiĩ kanitha-inĩ ngagĩa na guoya mũingĩ mũno, na ngacoka ngona ndingĩenda gũcoka harĩa ndarĩ. Ũguo nĩ ndatũra ndegete ũhoro wa kanitha biũ. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire gwa Pastor Sam, he kaũndũ kamwe ndathomire niĩ ona matanjũĩ. Na ũrĩa wandwarĩte arĩ mũcirika kuo, na tondũ we nĩoĩ story yakwa wega, mũndũ ũcio wandwarĩte kuo, ũguo nĩ endaga ndeithĩke na njĩra ĩmwe. No rĩu niĩ ndionaga gũteithĩka, ndambaga kwamba kũmathoma, nyambe nyone andũ aya kana no makorwo mena maũndũ. Nao hihi ndigakorwo ndagwa moko-inĩ moru, tondũ gatuation-inĩ kau ndauma kũrĩa kĩanda nĩ ndagĩire ningĩ na kanitha ingĩ ndathiaga na makenda kũnyita, nduĩke mũcirika, na ndanyitwo ngathi ngathoma tũmaũndũ twao, ngona bado to twega. Ũguo niĩ ndindaumĩrĩra handũ hega. Ndindaumĩrĩra handũ hega. Harĩa ndokire kumĩra hega nĩ hau kũu gwa Pastor Sam, ngĩkora andũ maheagwo rũtha rwa kwĩhoera. Niĩ ndionete ũguo mbere ĩyo, atĩ no mũthiĩ nginya mũkorwo nĩ inyuĩ mwĩ kanitha na mũrĩ ahe rũtha mũhoe, inyuĩ mwĩhoere. Na tondũ ona ta rĩu ũguo thaa ici ũguo niĩ nĩ niĩ hingũraga kanitha ĩyo kũrĩa CCI Umoja 3, na ndĩ intercessor. O kĩroko nĩ tũkoragwo na mahoya ma kuma thinacara na nuthu cia kĩroko, na mathiraga thaa 2. Ũguo niĩ ndĩ ũmwe wa niĩ nĩ niĩ hingũraga. Na nĩ ithuĩ twambagĩrĩria mahoya mau. Niĩ nĩ niĩ nyambagĩrĩria, tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩbatiĩ kũingĩra ndĩ wa mbere, nĩgetha hingũrĩre andũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno, na tũtihoyaga na gũcontrol, tũtiĩragwo ũrĩa tũkũhoya, tondũ niĩ maica ma mbere njikarĩte maica ma kwĩragwo ũrĩa batiĩ kũhoya na harĩa batiĩ kũhoera. No rĩu ngĩthiĩ ngĩkora kũndũ kwĩna freedom. Ũguo ndĩrenda kuga ndaingĩrire kũu na kwĩyendera, ndirĩ mũndũ wa ndwarire ũũ, no nĩ ni ndonire, ngĩona ũndũ itonete hau mbere ĩyo. Rĩu rĩu nĩ ngoretwo ndĩ kũu na ngatungata Ngai kuo, na nĩ njiguaga njiganĩire ndĩ kũndũ kũu. Na nĩ ngwenda kuga Pastor Sam, Ngai amũrathime mũno, na ndikwaga kuga ũguo, na Ngai amũkĩrĩrĩrie mũno. Nĩ angirĩtie maithori na njĩra nene. Niĩ nĩ ndĩte ruo rũnene. Na nĩ njĩrĩgĩte kũmwĩra onake warĩ wĩira, onake nĩ wĩra ndamũrutagĩra ndamenyaga. To harĩ o maũndũ ekaga atekũmenya atĩ hihi ũndũ ũrĩa njĩkĩra ũhana atĩa. Ngĩthiĩ kuo niĩ ndiarĩ nguo cia gwĩkĩra mwĩrĩ. Ndarĩ mũiye nyũmba yothe. Ngathiĩ ngaiywo, nyũmba ĩkahatwo indo ciothe cia thitima na ndũ, indo electrical ciothe, na ngaiywo nginya na nguo na iratũ. Na no wĩra ndathiĩte gwetha wa mĩaramano na gũkũ Kĩnangobu. Nĩ ndathiaga kwendia majaketi na kũu nĩ ũndũ wa heho. Ngĩcoka ngĩũka ngĩkora nguo ciakwa ciothe ndirĩ nguo ciothe, cithiĩte cigacagũrwo, cigatigario o nguo iria itangĩkĩra thiĩ handũ. Pastor Sam, ndikuga niĩ nĩ arĩa ngũrĩra nguo, tondũ onake ndamũrutĩire wĩ wĩira, no kũrũgama arũgamĩte na niĩ, ihinda rĩrĩa arũgamĩte na niĩ rĩ, nĩguo hotete kwĩhumba rĩngĩ niĩ. Nĩguo hotete gũkorwo atĩ ndĩ mũndũ ũngĩgĩa na nguo ya gũcenjania. Ndĩraria ũguo ndĩtigĩrĩte Ngai, to Ngai nĩ mũira wa ũguo ndĩrauga. Na ona nĩ ndatũraga njugaga ona nĩ ndĩrũgama kanitha-inĩ ndute wĩira ũcio. Ndirĩ ndakinya handũ ha kũruta kanitha-inĩ, ndambire kũrutĩra Pastor Sam. No goneke karĩ kaũndũ kahũthũ ngĩkaria, no nĩ ũndũ wakuire ngoro yakwa na njĩra nditũ mũno, tondũ nginya rĩu nĩ ndĩrathiaga kanitha-inĩ kũhũra keyboard, no rĩu ndingĩthiĩ ndirĩ na nguo. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũrĩa gwa Pastor Sam, niĩ ndirĩhagia keyboard kũndũ kũu. Na nĩ niĩ ndeyendeirie ũguo. Nake nĩ akoretwo arũgamĩte na niĩ na njĩra nene mũno. Mũno, na kũhoera na kũnyũmĩrĩria na mataro na kiugo gĩake. Nĩ njiguaga he ũndũ ndĩraigua difference wa kiugo kĩrĩa hihi ndanakorwo ngĩigua. Ũguo ndĩ rungu rwake nĩ njiguaga ndĩ safe, na nĩ njiguaga ndĩ handũ harĩa hanjagĩrĩire. Ũguo niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ andũ arĩa hihi maretha ũteithio makanitha-inĩ, nĩ ma wĩ mũteng'erie nĩ maũndũ, ndirarega, no maũndũ macio no magũteng'erie magũtware maũndũ-inĩ mangĩ maritũ gũkĩra mau maragũteng'eria. Ũguo niĩ no ndĩhoe mũndũ wothe ũramathia ũtungata handũ, amba ũtuĩrie harĩa ũrathiĩ. Amba ũthiĩ ũrore. Na niĩ nĩ nyendaga kwĩra mũndũ maita maingĩ, na nĩ njiguaga mũhunjia witũ akiuga ũguo maita maingĩ, na nĩ eraga andũ, na nĩ njiguaga akiuga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, tondũ niĩ nĩ ũndũ ngereire. Ũgĩthiĩ handũ nĩ ũrabatara onakorwo nĩ gũciriki ho, wambe ũmenye freedom ya handũ hau we na Ngai rĩ, andũ acio moete atĩa ũhoro wa ũtungata. Tondũ ta rĩu harĩa ithuĩ tugaga nĩ ũhoro personal waku we na Ngai. Ũguo harĩa nĩ gũcemania tũcemanagia. Tũcĩe. Harĩa nĩ gũcĩa tũthiaga gũcĩa kiugo kĩa Ngai na maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. No ti atĩ ũthiaga harĩa atĩ wĩna kaũndũ wĩigĩirwo ga kando, atĩ ũgũthiĩ rĩngĩ wĩrwo wĩkage ũũ kana wĩkage ũũ. Nĩ Ngai mũtheri, na nĩ Ngai mũtheri tũhoyaga. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngerete mũtũrĩre-inĩ wa kũimwo mahoya. Niĩ nĩ nyimĩtwo mahoya ihinda inene. Na ngakorwo nĩ ndĩraheo mĩkana ndahoya. No nĩ rĩu nĩ nginyĩte harĩa hanjagĩrĩire, na ndĩragocera Ngai ũhoro ũcio. Njoke njarĩrie aciari arĩa othe mekuo. Tondũ niĩ nĩ ngerire challenge mũno nginya ya ũhoro wa ũreri. Aciari niĩ no ndĩmehoe kwenda ciana ciao na kũmanyita na njĩra njega. Nĩ wega ũmenyage mwana waku rĩngĩ mũtũrĩre araikara na ũndũ ũrĩa angĩkorwo ũkĩmũgia kana ũrĩa angĩkorwo akĩenda. Tondũ ta rĩu niĩ nĩ njugaga tiga hihi nĩ aciari akwa gũkorwo matarĩ nani na matanderete. Njuge ndingĩakinyire hau. Thank you mũno. Ona nĩ tondũ nĩ njũĩ rũgano rwaku rwa kĩrĩa harĩ ona rũgano rũrũ tũgwĩka nginya part 3. Tondũ hena rũgano rwa gũciarwo na kũrerwo. Na nĩ njũĩ nĩ rũnene mũno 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 mũno. Na nĩ njũĩ rĩu tũngĩambĩrĩria kũrwaria ona no rũnenehe makĩria ma rũrũ. Na no nyende, tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩ mũno rĩ, twambe tũrĩkĩrie part 2 hau. No na kũu nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno watiga. Maingĩ. Nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũka haha twarie part 3. Nĩgetha nginya tũhote kwarĩria aciari. Na nĩ waria ciugo cia bata mũno. Ngai no aheire andũ ũgĩ wa kũhota gũkũranaga maroho. Na ndikwenda kwaria mũno tondũ ndĩrona Pastor Sam wĩ harĩa. Nĩ ngwenda kũmũhe kahinda ka ndagĩka ta 2 kana 3. Tondũ no agũtũhoera tũkĩrĩkia. Na onawe no ũgũkĩheana namba yaku ya thimũ haha. Ũguo no nyende Pastor Sam, ndagĩka cigana ũna tu, onakorwo ndũkwĩharĩirie, no ndũngĩgĩũka haha na mũcirika na atuĩke nĩ aria rũgano rũu ruothe wage ciugo ũngĩaria, nĩ ũru mũno. Reke oke haha twarĩrie ciugo 2 na agĩtũhoere nĩgetha tũrĩkie, na nĩ ũkũhe andũ namba ya thimũ, ĩtiguo? Yeah. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Nĩguo wakĩigua maũndũ. Ndaigua Maũndũ marĩa maũndũ. twaragia gũkũ nĩ mama. Maũndũ maya makoragwo me mama. Nĩ kwenda kwĩra mũndũ ũratũrorera haha na mũroreri witũ twendete mũno wa Saimo KTV. Tiriga ũguo nĩgetha andũ metigĩre kanitha. Nĩguo. Na tũtiũkĩte kũhũra kanitha, no nĩ wega mũno kũmenya kanitha ĩrĩa ũrathiĩ. Na nĩ nyendaga kwĩra andũ arĩa othe Saimo mena kĩndũ thĩinĩ wao, Caitani nĩ abuatanaga nao na njĩra nene mũno, tondũ Caitani kĩrĩa ekaga rĩ, ndahotaga kũiya destiny ya mũndũ, no nĩ kũ divert adivertaga destiny ya mũndũ. Ta rĩu ũngĩra mũndũ ta mũndũ wetagwo Joseph rĩ, nĩgetha atuĩke kĩrĩa Ngai endaga rĩ, acemania na mũtumia wa Potifa. Na rĩngĩ na mũtumia wa Potifa rĩ, ndarĩ na roho ũcio wa kwenda gũkoma na Joseph, nĩ roho wamũingĩrire nĩgetha Caitani agerie kũ divert destiny ya mũndũ wetagwo Joseph. Ũngĩrora mũndũ ta Samson, Delila na ndarĩ na mũbango wa kũraga wa gũkũrithia mũndũ wetagwo Samson maitho. Aca. Kwanja kiugo kĩa Ngai kiugaga Delila nĩ mbeca aheirwo nĩ Afilisti nĩgetha o enyewe makũrithie Samson maitho. Rĩu ndĩrenda kuga atĩ mũndũ wothe wĩna destiny nene mũno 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 mũno, Simon, nĩ kũrĩ maroho mamumaga thutha. Tondũ ũngĩrora nginya mũndũ ta Joseph, kĩrĩa kĩramuma thutha nĩ maroho nginya ma kwao. Na nĩ tũrĩũka kwaria haha igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ũngĩmenya destiny yaku na ũrĩa ũngĩhota gũtetera destiny yaku. Tau ũmũthĩ Saimo, andũ aingĩ mũno me njohi-inĩ, andũ aingĩ mũno marageria kuma njera-inĩ ya maũndũ matiganĩte ta njohi, bangi, ndawa cia kũrebia. Ũkoraga nĩ andũ mena destiny nene mũno mũno mũno. Na nĩ njugaga thĩ ĩrĩa tũikaraga, Saimo, nĩ thĩ ya maroho. Ta rĩu nĩ ndathikĩrĩria kĩrĩa karũgano kau ka brother ya Mwangi, araiga ũrĩa thuraku ciamũkoraga. Ndiũĩ kana no igua ũguo. No athikĩrĩria ũigua na cioka ũtukũ rĩ, igacoka igathiĩ ũguo. Noguo naguo thuraku ciangoraga, tondũ tugaga thuraku nĩ roho wa maruo. Ũngĩona nginya andũ marabuatwo nĩ thuraku mũno thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, nĩ gũkoragwo na roho wa maruo, nĩ roho wa gũkũnyamaria. Na nĩ tũrĩka kwaria maũndũ maya. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno kwĩmenyera kanitha kũndũ kũrĩa ũrathiĩ, tondũ tũraigire ha Caitani ndagoka kũrĩa nĩ Caitani agoka ehananĩtie na mũraika wa ũtheri. Koguo thĩinĩ wa kanitha ici tũkoragwo kwĩna maũndũ maingĩ, na to kuo, nĩ thĩ ĩrĩa tũraikara. Saimo, nĩ ngũka kwaria haha twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria, no nginya maũndũ ta maya maumĩre. Na kumĩra maũndũ maya ti kuga atĩ matiandĩkĩtwo, nĩ mandĩkĩtwo, nĩ gũgoka anabii a maheni mekuo thĩinĩ wa Bibilia. Na kĩrĩa tũgwĩka rĩ, nĩ kwĩmenyerera na Ngai atũhe roho wa kũ-discern, o ũrĩa tugaga haha. Ndoka haha ndahunjia kiugo kĩa Ngai, discern, ĩra Ngai, Mwathani, angĩkorwo kiugo gĩa Pastor Sam ndarĩ na kiugo gĩakwa, mũnjehererie, no angĩkorwo ndĩ na kiugo gĩakwa, Mwathani, nyitithanie hamwe nake, tondũ Saimo twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na kũhingũra andũ aingĩ mũno maitho thĩinĩ wa Saimo K TV. Nĩ tũkũrehe testimony nyingĩ haha. Tũrarehe maũndũ maya nĩgetha tũhote gũthara mĩoyo ya andũ ta aya, nĩ andũ macokerere Ngai. Na andũ arĩa nao manahĩngwo rĩ, ndĩmera na kũu nja nĩ kũru mũno. Saimo, na kũu nja nĩ kũru gũkĩra kanitha. Kaba kanitha rĩu handũ hana kũu nja, tondũ na kũu nja kwĩna maũndũ maingĩ mũno moru ma kũninana. Na Saimo, andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai, mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Ndiũraga. Aca. Ona kana no magerere moritũ mũno mũno, tondũ tũtingiuga atĩ kanitha, kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12, mũndũ wetagwo Jakubu rĩ, oragithirio nĩ mũndũ wetagwo Herode. Na andũ matietigĩrire kanitha tondũ atĩ Jakubu nĩ oragĩrwo kanitha. Mangĩarĩ na kanya ga kuga kũu kũroraga, no tũtigũcoka gũthiĩ kanitha, no marũgamire ona kwenda Ngai. Andũ arĩa mendete Ngai, rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoere kanitha citũ, tũhoere mwĩrĩ wa Kristo Jesu, tũhoere bũrũri witũ wa Kenya, tondũ maya nĩ mahinda ma kũrigĩrĩria. Amen. Mahe namba ya thimũ. Na tũcoke ũmahoere. No mahe na reke twambĩrĩre na yaku, nĩgetha Pastor Sam aheane namba ya thimũ na atwĩre kũrĩa kanitha ũrĩ, na acoke atũhoere. Asanti. Rĩtwa nĩ Lawrence Mwangi, toguo ngugĩte mbere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 359 698. Na nĩ ngũcokera, 0706 359 698. Na Ngai amũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo Pastor Sam, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokera rĩngĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Twĩ harĩa handũ hetagwo kwa Maji, wĩ harĩa Kagundo Road, umĩte na town, wahĩtũka Mama Lucy, Kagundo Road, o hau best stage ĩyo ĩtagwo kwa Maji. Ũngĩharũka hau kĩanda, he borithi ĩtagwo kwa Maji Police Post. Twĩ hau kĩanda wa kwa Maji Police Post, nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ hau. Na hunjagia na kanitha wa CCI, nĩguo Christian Church International. Ũngĩũka Thursday, inyuĩ mũremetwo nĩ gũtiga maũndũ, inyuĩ mohetwo, wĩ kũndũ kũu ona andũ mohetwo nĩ maũndũ na iũndũ, ũrotaga na andũ makuire, nĩ ũgeragia gũtiga njohi, nĩ ũgeragia gũtiga bangi na maũndũ ma gũkũ thĩ na raha na ũmaraya, ũka kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday na nĩ tũkũhoya hamwe. We wĩna maũndũ marakũgia, we na mĩrimũ ũraigua atĩ mĩrimũ ĩno atĩ nĩ ma nĩ ĩremete thibitarĩ, ũka. Na ũngĩũka mũthenya wa Thursday nĩ tũkũhoya. Inyuĩ mũtarĩ kanitha na no wende gũthoma hamwe na ithuĩ, ũka mũthenya wa Sunday, twambagĩrĩria ibada citũ thaa 3 tũkarĩkia thaa 7. Koguo karibuni sana. Ĩĩ, kei tũhoe. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa, nĩ tũkwenda kwambĩrĩria ũnene waku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩa ĩ na amina. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani, na kahinda-inĩ gaka Ngai twanyita mĩgwate ũthamaki wothe wa nduma, maroho mothe ma ribĩnji nĩ twamanyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha gũtirĩ mĩguĩ ya mbara, gũtirĩ ũthamaki wa nduma, gũtirĩ ũthamaki wa ũgo, gũtirĩ ũthamaki wa Illuminati, gũtirĩ ũthamaki wa devil worshiper, mũthamaki ũgũtũhinyĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, ciana citũ nĩ ngitĩre, mĩtũrĩre itũ nĩ ngitĩre, bamĩrĩ citũ nĩ ngitĩre, Saimo KTV nĩ ngitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, ithuĩ tũtikuma icicio-inĩ ciago, bamĩrĩ citũ itikumĩra icicio-inĩ cia ũragũri, tũtikumĩra nyũngũ-inĩ ciao, tũtikumĩra mabuku-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩgũtũhinyagĩrĩria kuma ndagĩka ĩno nĩ twakĩra rungu rwa makinya maitũ, na nĩ twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, irekanĩro ciothe cia thakame, magongona mothe mogo, kĩrĩa gĩothe mũthamaki gĩkwaragia nĩ twagĩkiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩroreri witũ Ngai, nä twamũthiũrũkĩria na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ, twatangatha mwaki wa ũhonio. Arĩa mũthamaki mekũrwarĩte, twatangatha rĩu mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wohora andũ acio mũthamaki maratwĩthikĩrĩria na nĩ mohetwo nĩ anabii a maheni, makohwo na iũndũ na maũndũ. Twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, acio maratwĩrorera mũthamaki magĩita maithori, twatangatha rĩu marekio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Kristo watũmire ũkauma kũrĩ akuo. Twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai, hinya waku wa mũtharaba, mũthamaki, ũkũre mĩtũrĩre itũ, ũrokũra kanitha waku, ũroririkana bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kahinda-inĩ gaka tũrĩ. Twatangatha rĩu thĩinĩ wa famĩlĩ citũ gũtigũkorwo premature death, gũtigũkorwo na irekanĩro cia thakame. Maroho mothe ma gĩkuũ nĩ twamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndagĩka ĩno Ngai, nĩ twaria muoyo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, nĩ twaria muoyo igũrũ rĩgiĩ famĩlĩ citũ. Mũthamaki, rĩngĩ kwĩ mũndũ ũratwĩrorera na thaa ici mũthamaki orĩtwo nĩ hinya, aragerera maũndũ ta marĩa Mwangi aragerera, nĩ arenda kuma maũndũ-inĩ. Roho wa mũtheru wa Ngai, etĩkĩra rĩu kũhora mũndũ ũyũ, etĩkĩra Ngai kũmũhe thayũ, etĩkĩra Ngai kũmũhonia. Ũguo nĩguo mũthamaki twahoya. Nĩ twakwenda mũno gatũrũme gatheru ka Ngai, nĩ tondũ mũthamaki kanitha no ĩkũrũgama thĩinĩ wa mwanya-inĩ ũyũ. Nĩ toĩ ũkũri witũ mũthamaki wĩ guoko-inĩ gwaku. Twahoera kanitha ciothe cia Kenya, ndungata ciaku Ngai iria ikwambaragia nama na roho, kũrĩa guothe Ngai marĩ nĩ twamambararia, na arĩa matarĩ ama, anabii othe a maheni, nĩ twaria kũhuka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twatangĩra kuma ndagĩka ĩno, hinya waku na roho waku mũthamaki ũroruta wĩra thĩinĩ wa maroho maitũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani, nĩ ndahoera platform ĩno na twarie kuma ndagĩka ĩno Ngai, favor yaku ĩrĩa ĩtangĩtarĩrĩka ĩrogĩa nao Mwathani, nĩ tondũ ũguo ĩtuĩkĩte kĩhingũro gĩa kũhingũra andũ aku maitho. Reke mũthamaki ũmatheremie, reke mũthamaki ũmakũrie, reke kĩrĩa kĩrabatarania, ona macini iria Ngai irabatarania thĩinĩ wa studio ĩno, ũrathwo andũ Ngai nĩgetha mũthamaki macihande, nĩgetha andũ aku mathiĩ na mbere na kũrutwo na gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ. Twarathima andũ arĩa othe me Saudi Arabia, arĩa othe me UK, arĩa othe me USA, arĩa othe me Saudi Arabia, arĩa othe me Dubai, arĩa othe me Kenya, arĩa othe kũndũ kuothe marĩ, arĩa marũmagĩrĩra station ĩno. Ngai, ũromarathima na ũrathima mawĩra ma moko mao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, nĩ arathime. Amen. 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 God bless you so much. We love you so much. Na mũgĩe na ihinda rĩega na mweterere part 3 nĩ tũgũka. Na ngwĩciria part 3 tũgĩka, Pastor Sam rĩ, no nyende tũkamĩka nawe tũrĩ ũguo tũrĩ atatũ, nĩgetha tũhote gũchambua maũndũ maigana ũna na ngĩkũragia ciũria cigana ũna, na ũngĩkorwo no wĩtĩkĩre ũguo. Na Ngai nĩ akũhonoketie mũndũ ũgwĩtwo na nĩ ũgwĩrire moko-inĩ mega, tondũ thabarĩ ĩyo ndĩrarĩ hũthũ. It was very tough na gũtirĩ mbara nditũ ta cia kĩroho. Na angĩkorwo thaa icio hana ũguo rĩ, reke ngwĩre Ngai nĩ ekĩte ũndũ mwega. Simon, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, njĩre haha. Mahinda-inĩ marĩa mũndũ ararũa mbara cia kĩroho, andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ kwerewa. Nĩguo. Tondũ mbara cia kĩroho rĩ, nĩ ta mĩrimũ ũndũ ũtangĩhota gũtarĩria kũrĩa ũrwarĩte. No rĩngĩ mũndũ anagerera maũndũ ta maya rĩ, mũndũ ta ũyũ nĩ ekũ understand, na nĩkĩo gĩatũmĩte Ngai rĩngĩ agererie maũndũ ta maya, nĩgetha andũ ta aya moka rĩ, na andũ arĩa maratwĩrorera haha rĩ, nĩ ngũhota kũma direct na nĩ ngũhota kũmenya kĩrĩa kĩrarorwo hamwe nao. Na nĩ njugaga o ndagĩtarĩ, tiga nĩ ithuĩ tũhũranaga, o ndagĩtarĩ nĩ arĩ mũrimũ wake. Okorwo Ngai agwĩtĩte mwena wa deliverance, rũgama na mwena wa deliverance. Okorwo nĩ kiugo kĩa Ngai na maũndũ mangĩ, rũgama mwena ũcio na tũtikahĩngana. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Ngai amũrathime mũno. Amen. Eroreri na onawe Pastor Sam, Ngai akũrathime mũno, nĩ ũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ andũ aingĩ haha. Amen. Na nĩ tũmwendete mũno, na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much. Yes, wĩ mwega mũrata wakwa, niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Twĩ haha na Mr Kamori. Yes. Kamori, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, Simon K. Ĩĩ. Ĩni. Ndona ũtindaga site. Ĩĩ. Haha gũkũ rĩu nĩkuo, Simon, tũtindaga. Nĩ ndĩrona ndĩna timu nene mũno gũkũ ya mabundi. Ĩĩ, gũkũ nĩ ndĩrona mũrutĩte wĩra kũruta. Ĩni. Nĩ nderire andũ aya twokire haha na director, mũgũnda ũyũ ona ũtarĩ wekwo ũndũ o wothe. Ngĩmera nĩ tũrĩ ma updateaga, tũkamera kũrĩa tũkinyĩtie maũndũ. Nĩguo. Na nĩ tũugire tũtirĩaragĩria andũ aya maheni, tũmeraga ma. Ũguo nĩ nyendaga every update, kaũndũ gothe gekĩka ngoka ngamera. Na nĩ ndĩrona rĩu nĩ mũthiĩte wega mũno. Last time ndiatigĩte rũthingo rũkinyĩte haha, na nĩ ndĩrona rĩu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ. Gũkũ, Simon K, nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Wona hau tũkinyĩte ithuĩ, tũkinyĩte nĩ kwaria ma. Ĩĩ nĩguo. Tondũ director nĩ aigire ũndũ wothe tũtakahota gwĩka, Ĩĩ nĩguo. tũtikeranĩra. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ ndonire video mwekire na director. Nĩ warĩ o kũrĩa, ndakuonaga ũhiũkĩte kũrĩa nga nĩguo mwenjaga mĩtaro. Nĩ ndona mũkĩra andũ nĩ gũgakwo rũthingo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ no maretereire mone. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No tũrũgano tũrĩa tũheanagwo. Very true. Simon, nyambe ngũ update. Wĩ mũira gũkũ already nĩ twendetie buroti kadhaa. Ĩĩ, nĩ ndĩrona. Hĩ, na andũ maracicanga. Mũno, ndĩrakora mũno. Ndĩrahũrĩrwo thimũ. Hĩ. Na ngũhũpu karĩa ndathurire harĩa hakwa ha gũikara mũti mũtikananeane. Tondũ area ĩno ĩkĩte ũguo, Simon K, ona ta ũrĩa megũkĩonio nĩ director witũ ĩ, gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno. Ĩĩ nĩguo. Kuma harĩa ũtigĩire rami, wonire mau mothe nĩ ma estate. Ĩĩ, ma estate, na mothe ndĩrona nĩ kũirigwo marairigwo mothe makĩtwo me gated community. Ĩĩ. Ona ũngĩrora mũgũnda ũyũ tũriganĩtie naguo, Ona nyũmba ĩno ndĩ mũira ndwamĩtigire. Ndiamĩ by the way, ndiamĩtigĩte. Na nĩ nyũmba nene. Maraka nyũmba cia bata ĩ. Ciĩtagwo maisonette, rĩu ũcio egwaka oke aikare. Ĩĩ nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ nĩkĩo toguo director aigire, twendaga ĩtuĩke a gated community. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Twĩkĩre perimeter wall. Na nĩwe ĩno ĩrekĩrwo. Nĩwe ĩno. Koguo Saimo, the last one week ngoretwo ndĩ gũkũ. Twĩna mabundi maya makwa. Ĩĩ nĩguo. Tũgagĩaka rũthingo. Nĩguo nĩguo. Ũngĩkĩrora rĩu twĩ hakuhĩ kũrĩkia phase ĩno ya mbere. Nĩguo ndĩrona. Nĩguo tũhũre phase ici ingĩ. Ona tũgũkorwo tũtigĩtie mĩena ĩno ĩngĩ ĩtatũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Kahinda gatanathiĩ mũno. Haha ũgĩcoka after wiki ingĩ 2, 3 mweri, Kahingũrĩrwo ngĩti. Gũkũ kahingũrĩrwo ngĩti. Nĩguo nĩguo. Ĩni ĩni. Na rĩu na harĩa nĩ ndĩrona he kambuni ĩngĩ ya iriga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ, ici no makambuni. Ũguo gũkũ andũ othe marendia ciĩ gated. Ĩĩ, othe marendia ci gated. Actually ona na gũkũ korwo nĩ wanũti ũmũthĩ ũgĩũka ũũ, mwena ũcio wa right, ũngĩkora nĩ gũtemetwo mabara. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Ona kuo nĩ kũgũre mĩgũnda ĩgatinangio. Rĩu kũndũ gũkũ, Simon, ngwĩre, rĩrĩa gũkambia gwakwo, ĩno area ĩgakunũkaga nyũmba gũkunũka. Kwanza haha no nĩ haha rĩu nĩ ndĩrahenda mũno. Niĩ wa mbere ndoka handũ haha rita rĩa mbere nĩ ndahendire mũno. Na nĩ njĩraga andũ aya, mũndũ ũkũhota kũbuka oro rĩu kana kũgũra oro rĩu rũgiri rũrũ rũtanarĩka na maũndũ marĩa mothe marĩ, tondũ director anjĩraga gũkũ mũrathondeka bara, hakuhĩ hakuhĩ anjĩre bara cia thahabu. Tũthondeka bara na twĩkĩre matawa. Mwĩkĩre matawa wega. Lights. Ĩĩ. Ngamera mũndũ ũkũhota kũigithia thaa ici aigithie, tondũ maũndũ macio mothe mekĩka, nĩ njũĩ mbei ndĩgakorwo ĩ ũndũ ũmwe. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ wega rĩu maiguĩte kuma kanua-inĩ gaku. Na actually ũkĩmatarĩrie distance ya kuma haha Juja, Juja nĩ ndĩrona nĩkuo kũrĩa gũka haha, na tũkĩmahe mbei ĩrĩa tũrendia thaa ici. Ĩĩ. Haya, mũgũnda ũyũ rĩ, wĩ Juja rĩ, thaa ici barabara ĩrĩa tũrahũthĩra rĩ, ona okorwo nĩ harĩ bara ĩngĩ ĩno ya Mukato. So imo ũngĩrora o kũrĩa, ĩrĩa nĩ estate ĩrĩa ĩtagwo Juja South Estate. Nĩwe ĩno. Na wahĩtũka Juja South Estate, hau mbere ũkumĩrĩra hetagwo sewage. Ĩti haha hetagwo sewage. Ĩĩ. Haha Kana High Ndarugũ. Point, ĩĩ, ĩyo. Ĩĩ. High Point sewage. Ĩĩ, Na nĩguo. stage ĩyo yũĩkaine mũno sewage. Okay. Haya, ũngĩgera bara ĩno wokĩra nayo, na nĩ wona Saimo bara nĩ tũrarĩmire ũrĩa Ĩĩ, nĩ ndona ona maĩ ndakĩona nĩ mwekĩrire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrĩa twaigire maĩ nĩ tũgekĩra na bara tũthondeke. Nĩguo. Kuma haha kũhutia rami, tũmahete kilomita nyingĩ biũ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kilomita igĩrĩ na nuthu. Igĩrĩ na igĩrĩ, niĩ nĩ thimĩte? Ĩĩ. Ĩĩ. Tũmere igĩrĩ na nuthu. Ehe. Then kuma hau rami, ũgũkĩhutia rami, nĩ kilomita ithiĩte mũno ithano. Ithano. Wĩ Juja town. Ĩĩ, kuma Juja town nginya harĩa Ĩĩ. rami-inĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Kilomita ithano. Nĩguo. Ũcoke wĩingĩre na bara ĩno tũrarĩmire, kilomita igĩrĩ na nuthu. Ĩĩ, nĩguo. Gũkũ tũtinĩtie 50 by 100. Nĩguo. Na o kĩea kĩna title yakĩo. Ĩĩ, o kĩea kĩna title. Ona wanjĩra thiĩ ngeke search nyone. Ĩĩ. Actually ona client arĩa ta rĩu he client twakorwo twaria nake. Nĩguo. Madam Lucy. Okay. Na twamwĩra aihũrie transfer form. Nĩguo. Nĩguo tũmũgarũre kĩea gĩake. Ehe. Immediately. Ĩĩ, nĩguo. Na Saimo ũrĩa ũkũgũra cash, tũticenjetie mathogora, no no gwa kahinda kanini. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tũgũcenjia. Ehe. Ũrĩa ũragũra cash nĩ 2.5 million. 2.5 million. Nake ũrĩa ũkũgũra na installment Nĩguo. nĩ 2.8 Ĩĩ, nĩguo. million. Na kwĩna andũ makoretwo magĩtũhũrĩra. Ĩĩ, nĩguo. Hau nĩ ngwenda mũno naho tũmatarĩrie. Ĩĩ. Mũndũ ũkũrĩha between mũthenya ũmwe kinya mĩeri ĩrĩ. Okay. Ũkũmũtreat as a cash buyer. Okay, okay. Mũthenya ũmwe na mĩeri ĩrĩ Ĩĩ. nĩ cash. Ĩĩ. Nĩguo. Kũgũra na 2.5. Okay. Rĩu wakĩria hau mĩeri ĩtatũ ĩna gũthiĩ na mbere. 2.8. Kwendia 2.8. Deposit nĩ mita. Deposit nĩ mirioni ĩmwe tu. Ici ingĩ arĩkie na mĩeri ĩtandatũ. Nĩguo. Ĩni. Thank you so much. Na mũrata wakwa reke ngwĩre, angĩkorwo biũ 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 ma wĩ hau na nĩ wĩrirĩirie gwaka handũ ha gwaka, na nĩ wĩrirĩirie gũgaikara estate iria ũiguaga cia itonga. This is one of them, by the way. Na haha nĩ handũ hega mũno ũngĩrehe family yaku, tondũ nĩ ũraigua kũndũ gũkũ nginya security harĩa ndigwĩciria andũ nĩ marĩingĩraga ovyo ovyo kũndũ gũkũ kwarĩ nĩ ũgoka ũkandĩkithia marĩtwa na kwanyu no ũgoka na mũciari ũkauga ũrenda gũthiĩ kwang'ania. Ũguo angĩkorwo no mũhote kũigithia thaa ici, rũthingo rũrũ rũtanarĩka kana maũndũ macio mothe matanarĩka, nĩ ũgũkorwo wĩna advantage. Na ndĩramera ona angĩkorwo nĩ wakĩte hihi wĩna handũ wĩikaraga na nĩ ũraigua wĩna 2.5 ciĩ handũ citararuta wĩra, ũngĩgũra thaa ici Dithemba ndũkendia 2.5, Nĩ ũhoro wa ũkendia makĩria. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrameraga kambuni iria ciĩ haha ũrĩa cirendia mĩgũnda. Ĩĩ. Ĩ, gũkũ ona Simon andũ merehe site rĩ, Ĩĩ. nĩ maroria mũno. Ehe. Ona ta client arakũria wĩna mathogora ũcio mũrendia. Nĩguo. Nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. Ũkamwĩra nĩguo. Na rĩu kĩmũnyaka to title ciĩrĩ ndĩrĩ. Nĩguo. Twakũgarũrĩra ingĩra rĩtwa-inĩ rĩaku rĩ. Nĩ ũguo. Ũhoro nĩ wathira. Akĩrĩ guo. Ĩni. Na ndĩmwĩraga kambuni ya Tayari Lands and Housing nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno. Nĩ ndĩmĩraga nĩ ndutĩte wĩra na inyuĩ for 3 years now. Nĩma. Itarĩ ndaigua cira oro wothe wĩgiĩ title kana mĩgũnda. Ũguo mũndũ akĩigithia na kambuni ya Tayari kana wĩ diaspora kana wĩ Kenya, ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka. Na ona andũ arĩa me diaspora mara enquire, angĩ ona nyonaga makĩgũrwo na matokĩte site. Nĩguo, nĩguo. Ngamwĩra atĩ niĩ ngoragwo ndĩ haha ndĩ maitho manyu. Project ĩno nĩ handũ hega biũ na bara nĩ thĩ tiwe ĩno. Nĩ weno. Ĩĩ. Ĩĩ. Bara nĩ ĩno ya mũgũnda ũyũ. Ũguo nĩ ũkũmahe namba ya thimũ. Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ angĩkĩenda kũ enquire ũndũ no ahũre thimũ kana no oke kũrĩa obici. Nĩguo, nĩguo. Ndĩmatarĩrie obici itũ. Nĩguo. Tũrĩ o kũrĩa mwena wa Thĩka. Building twĩtaga Mco Plaza. Hau hetagwo Cravers, tũkarigania na Shell petrol station. Nĩguo. Oke Mco Plaza, room 302. Namba itũ no ĩrĩa hũthũ, 0715 Nĩguo. 99 99 09. Thank you. Nĩmere me karibu. Nĩguo. Na mũndũ ona video ĩno, nĩ atũhũrĩre thimũ twambie rũgendo. Ĩĩ, nĩguo. Ona ũcio ũtarĩ na mirioni ĩyo, Ĩĩ. mũndũ nĩ ahũre thimũ, Ĩĩ, nĩguo. twaranĩrie. Kabisa. Yes. Ngai wa muoyo mũrathime na mũkĩhũre thimũ ĩyo mwĩtĩkĩre kũigithia na project ĩno ĩtanathira. God bless you so much.